campaign ito makiambĩrĩirie campaign tene na akĩhũthĩra ciugo icio tia mwecibwa ndoge cihũtha hũthĩ icio ngane ciaritũha mũno ito ndũrĩrĩ president ambĩrĩirie campaign immediately no nĩ arenda kwĩra andũ ti campaign yareka na niĩ ndakwĩra niĩ nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra twathurire Kibaki na ndaumire State House ndionire mũkĩona agĩthiũrũrũka na hĩndĩ ĩyo nĩ athiũrũrũkĩte gũcokia ngatho na ngĩmwĩra njuge atĩrĩrĩ yes andũ nĩ matige kũrũa niĩ no hoe thayũ ũgĩe na democracy ĩhingũrwo ciana nĩ itige kũragwo rĩu Ojwang arĩ mocarĩ nĩ ũndũ nĩ arandĩkire ndeto iria andĩkire ng'enda-inĩ ciana nĩ itige kũragwo ndakwĩra rĩu narĩo nĩ ihĩtia Ruto atakahota kwĩruta atĩ ciana cioragirwo ũrĩho gwathũkĩrĩria CS hĩndĩ ĩyo arĩ Kindiki ĩyo nĩ timu ĩkorio kĩũria na kotithio tukamoria gũkũ thĩ nĩ makorio nĩ Ngai andũ democracy nĩ hingũrwo ciana nĩ irekwo ciarie nĩ cierĩirwo mawĩra nĩ athomu marĩ na maratathi mũgeragia kũhinga nyamũ ici makahingũra makarĩria na gũkũ they are desperate gũtirĩ handũ harĩ wĩra industry iria twego nĩ ikũhingũrwo tutiraciona nigetha andũ mandĩkwo marathi kwandĩkwo watchman Rũraya na gũkũ Saudi Arabia ukona mũndũ nĩ aheirwo thirikari no titamenyaga ũrĩa endaga eke nayo niĩ njire Kenyans reke tuige thayũ tweterere mũthenya ũcio kana mwaka ũcio no rĩu andũ acio marĩ ngari igũrũ gũtirĩ wĩra magũtũrutĩra na nĩ wamenya siasa ya opposition nĩ hũthũ mũno rĩu igathĩ kũrĩ wĩra kĩrĩ naguo na kũmenereria rĩu mũramwĩra atĩa mũramwĩra ikare nyũmba ndangĩhota ndũĩ erirwo athiĩ village ndagĩthire village rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ obici mũcoke obici mũtũrutĩre wĩra igathĩ ndarĩ na wĩra no kuga ũrĩa mũtareka na ũrĩa mũreka ũru akauga ithuĩ niĩ mbeca ciakwa cia CDF na andũ a Naivasha nĩ moĩ ndĩ marutĩire wĩra na bado nĩ ngũruta ona iria hetwo cia thitima no ngũruta andũ a Kenya mũige thayũ mũtigwo na wega rũrĩrĩ tunyitane tutika haragani ndakena nĩ Jeni kuga ona iria hetwo ni akurutira andũ a Naivasha wĩra thank you very much thank you wagicoka kũrĩ Naivasha ũgeithanie mũno wagicoka Nyeri ũgeithanie na maũndũ mau mekũu nĩ maingĩ mũno andũ 18 within a month nĩ andũ aingĩ mũno acio nĩ andũ aingĩ mũno kwĩna mawaganu mekwo maũndũ macio rĩu nĩ twenda tũmarore critically tumenye ona horo wa security ĩrĩa rĩu ĩkuo ona na tondũ andũ arĩa marĩ kuo nĩ maracenjia ona Naikuru no hagukuo ũgitĩri ndio mwanake arakua banga nĩgetha arwe na thigari cio gũthũkĩrĩria na thaithe andũ aitũ ndĩmere tuhorerie marakara tondũ marakara no matume mũndũ eke maũndũ maingĩ mũno na tuhoere bũrũri witũ tondũ gũkũ nĩ gwitũ Jeff na tutigũthama Kenya tikauma kuo tutingiuma asante sana thank you very much tumana mheshimiwa Rahab Mukami kuma kũrĩa Nyeri County tumana mheshimiwa Jane Kihara kuma kũrĩa Naivasha tucemanie muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria rũciũ tugakorwo na ritho rĩa mwandĩki tugakorwo na Benjamin Wangari tugakorwo na mũndũ gwĩtwo Haruni Njoroge wa Maina tũgĩkĩaria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩu cihandĩte wega thaa 2 cia ũtukũ na mathaa kwa Inooro FM tukaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twihaha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe na ibuku rĩgenagia mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũrĩthoma ndĩnyihĩtie
ndina uhoreri mwingi ngoro-ini yakwa ndiheaga thayu ona kuiganira. Sikawa hamwe na igima arangwi kanenehera ciothe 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 no niĩ ndĩna gĩkeno nĩ kũmenya arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova gũtirĩ hingo magaconorithio ota mũtĩ ũhandĩtwo andũrũ-inĩ ona riũa rĩara matingĩhoteka. Kwĩhoka Jehova nĩ kũrĩ na umithio nĩyo tũmaga maũndũ magĩrĩre mũtikareke ngoro cianyu itangĩke angĩkorwo kũna nĩ mũmwĩhokete. Arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova gũtirĩ hingo magaconorithio ota mũtĩ ũhandĩtwo andũrũ-inĩ ona riũa rĩara matingĩhoteka. Jehova nĩarũmbũyagia arĩa othe mamwĩhokete ngoro-inĩ ciao nĩamamenyagĩrĩra ona akamagitĩra nĩamatanagĩra hĩndĩ ĩrĩa mamũkaĩra. Arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova gũtirĩ hingo magaconorithio ota mũtĩ ũhandĩtwo andũrũ-inĩ ona riũa rĩara matingĩhoteka. Nĩtwandotire na ngoro yakwa ndĩrĩhokaga Jehova o we wiki ona kĩoneki gĩakwa gĩatuĩka no kĩnyinyi Jehova arĩho gũtũma gĩthereme. Arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova gũtirĩ hingo magaconorithio ota mũtĩ ũhandĩtwo andũrũ-inĩ ona riũa rĩara matingĩhoteka. Ũcio hingagĩria mabataro makwa nĩ harĩ we ngũtũra njigĩte mwĩhoko wakwa tondũ ndarĩ hingo arĩa ndiganĩria na ciĩranĩro ciake ciothe nĩ cia ma. Arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova gũtirĩ hingo magaconorithio ota mũtĩ ũhandĩtwo andũrũ-inĩ ona riũa rĩara matingĩhoteka. Thank you tago Anthony Maina wa Githĩnji na rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo matingĩhoteka. Ani mitambo-inĩ no wendete mũno mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM uri mũciĩ wotugi no tana njĩtagwo Mũgĩkũnjo ani ndoka nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nawe rĩu kumaru na tũrĩtigana na ciahanda thaa thita cia ũtukũ kwamba gũthomera imenyithia na thutha ũcio tũrĩcoka tũingĩre tabarĩra-inĩ ĩtagwo Kũrĩũndũ na Hĩ. Mũthenya wa mũthĩ twĩna mũthuri wĩ ngumo mũthuri wĩtagwo Mr. Kenda. Mr. Kenda nĩ mũthuri wa kũmakora mwena wa Mathioya na nĩ mũthuri wĩna rũgano rwa mwanya ũrĩa mũndũ angĩhota atĩ ona kwĩna maũndũ na ihĩngĩca njĩra-inĩ yaku rĩ atĩ no ũhote kũhiũrania nacio no tuĩke wa kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hena kiugo gĩtagwo confidence. Confidence ndũngiuga nĩ gwĩka atĩa, tũngiuga nĩ kwĩĩtĩkia. Confidence nĩ kwĩĩtĩkia, gũkorwo wĩna ũma, kwĩĩtĩkia atĩ ndoya njĩra ĩno ndĩnama
ndeko ndoyo ni ugukinyanira na ni nguhotana ndeto niyo tukuru tukiarira na muthurisho gwitwa Mr Kenda ciahanda toigwa mohoro ma thainya cio tuko turikoro tukinyitanira nake gatukoro tukiaraniria nake mitambo-ini no endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM ori mucio wotuginotana ori ngejitago mugikujo ke guthomera imenyithia cia bata oro ndomwe na imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani Inoro Mogene Mutare PCEA Kikuyu Hospital Kikuyu Hospital ni mwana mumenyithia ni gugakorwo na kana ni gukoretwo na guthurimwo na mataro ma cancer ya nyondo muromo wa nyongo ya uciari na muthiori gutari marihi na irakorwo kuria PCEA Kikuyu Hospital na yambiririe muthenya wa Jumatatu tariki 2 mweri wa 6 mwaka uyu na karika Jumamothi tariki 30 mweri wa 6 mwaka uyu na yarambiriria thaa 2 cia rucine na karikirira thaa 9 cia mĩaraho kuma Jumatatu nginya Jumamothi kugiriria ni kuhutho gukira kuhonia waigua kimenyithia giki ndugakire nakio menyithia ucio ngi Thibitari wa Performance Mission Magumu mara umenyithia tena gwa corona guthimwo gwa kansa ya njira ya uciari gutari na marihi na ni Jumaine tariki 17 mweri wa 6 mwaka uyu na ni kwambiria thaa 3 cia rucine ugere kumenya horo makiria hura na beno 0794 766 893 Archbishop Waris Gitaushiri na inasupukia Way of Association na Didini Scooters Community Group maramenyithia akia maothi ya gicagi Thika Town ata mugoda wanyu ni muhaririria na thirikari iri na mubango wa kugaya hindi yo yothe mundu ungikorwo na kiuria no araniria na Alice Kife ekuria mwena wa Thika. Clinton Burumaina ni wa miaka 24 na niorire kuma kwa muciĩ Githurai 45 muthenya wa keri tariki 20 mweri wa 5 mwaka uyu ni wa mweri umwe muceke muraihu na ni alithenya magego ma rugongo na meciria make ti makinyaniru aragia Githweri na rita ria mwisho onirwo Roysambu na hubite t-shirt ya white ina mikururo mitune na meiro mufuto wa jeans muhunyuku na iratu cia mathako cia rangi mweru na muiro Buru ni hudhira ya kuga mwanaume ni kujikaza kana mwanaume ni kukanja agiurio oigaga kwao ni Githurai Discovery kana Murang'a Kariwa kagundu-ini ungimuona no hure thimu ici 0725 937 950 kana 0720 274 390 kana hura ripoti borithi iria hakuhi nawe. Ucio nigo muthia we menyithia cia bata ru ni gukuhoya witikire nigetha guthomera imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani kuria riothe matigitwo ni endu ao tukamwira Ngai witu ahorerie ngoro cianyu kuria mathiagite ria manegirie kihuruko gitathiraga maro mama kwega kuraga ni mukumenye thiko kia Ruse wa Ngarĩro Thuku ni ahurukitio ni mwathani na hurukire kuri kimia tariki 8 mweri wa 6 mwaka uyu Avenue Hospital Nairobi na nyina wa Jeremia Mwangi na Marian Gathoni ni Joshua Jaimar wa Ngari na Nalan Jerry ni mwale wa Tigiri Jeremiah Ruthuku na Lois Jabi ni mwale wa nyina na Mutigiri Charles Ruthuku Margaret Wangui Chege Harrison Mwangi George Kamau Pauline Warwino Ruthuku Michael Kihara Ruthuku na Naomi Wajiro Ruthuku family na aratani maracemania All Saints Cathedral muthenya thaa 11 cia hwaini mwiri ukoritwo KU Funeral Home muthenya wa 3 tariki 18 mweri wa 6 mwaka uyu thaa 1:30 cia rucine uthamoheana mathiko maramirira Gitwe ku village Murang'a County kwambia thaa 5 cia rucine Ruse wa Ngarĩro Thuku Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithie ku kia Victor Peter Mugo ni ahurukitio ni mwathani na ahurukire kuri muthenya wa kari tariki 10 mweri wa 6 mwaka uyu kumana na mutino wa barabara kia Bull Road hakuhe na thibitari wa AAR. Uyu ni mwana wa Elder Cyrus Kafango Mugo wa county government ya Kiambu na Phyllis Wairi Mukafango bashiro na Margaret Nyambura Charity Gathigia na William Mutito mahoya na mashakaya ni marathie na mbere kanitha-ini wa PCA Springs of Life Kanuga Church muthenya wa kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaini
ani gwa corona memorial service muthenya wa kiumia yuma ya umuthi mwire kwa ruto St Benedict Funeral Home muthenya wa kali tariki 17 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 3 cia rucini yogona mathikorero mirire mugunda-ini wa Karago-ini risha Nyahururu Nyandarua County ngai waheanire Victor Peter Mugo ritwa ria mwathani rirogocwo ni mukomenyithio gikuo gia Zakayo wa Ithaka Derito. Zakayo wa Ithaka Derito ni ahurukitwo ni mwathani na no Bahati Village Gathaje Division or Jorok uri mwana wana Hashan Derito thirikwa na Mere wa Gaci Derito na ithe wa Victor Gonyi wa Ithaka acianirwo na Maina wa Ngali King'ori wa Njiro Gatia Theuri mutigaire wa Thaya Njoki Karwigi na Washinga brother in law wa Janet Jane Muga mutigaire Paul Juma Nyabura Chebet Beatrice Lucy na Muturi na mama wa Wangui Perpetua, Beatrice, Alphonse, Wageshi, Cairo, Robert, Kevin, James, Mike, Hilda, Pierina, Moses, Daisy, Derek, Ami, Emmanuel, Deborah, Levis, Stella, Isaline, Merani, Mitch, Masero, na Mila. Na ni kazi ni waige kwa shimulio kwa Mushiga Gathaje Division Bahati Village au Jorok na Nakuru Chambers Hotel opposite court mwiri ukarutwa Umai Funeral Home na mithi tariki 19 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 8:30 cia rucini mwahana mathikomero mirire kwa mucii au Jorok Zakayo wa Ithaka Derito ngabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithiko kia Rose Murugi Munywa kana nyina wa Washeke Rose Murugi Munywa nyina wa Washeke ni ahurukitwo na mwathani na kwa onekena Kikuyu sub county uri mutumia wa Kennedy Munywa wa Washeke ni mwana wa Tigiri Damaris Wangui na Morris Wagasha amwe muto nyina wa Maureen Washeke Catherine Wangui Christopher Wagasha na Marvin Mwangi mashino na Dr. Bernard Bue mutigaire Jabi Mukirai wa Bui wona wa Joroge Boro Wagasha na George Dairo ni ciara wa Jerry wa Mwangi ani mara muwe wa Lawrence Mwangi na David Mushiri ni shoshowe wa Kamau Gathoni Munywa na Gicero kula cemanio gwake mucie keno muthenya komisia hawaine kuhoya na kuharia mathiko ngiroko to KU Teaching and Referral Hospital muthenya wa kana tariki 19 mweri wa gatandatu mwaka wa 2 cia rucini mahoya magakorwo ici Kiss and Pros Rironi thaa 5 cia rucini mathiko maremerere Lemuru kwa Bera Rose Murugi Munywa nyina wa Washeke ngai akwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithiko kia Jane Wanjiru Kinyanjui Jane Wanjiru Kinyanjui ni ahurukitwo ni mwathani mena murio wake Kenneth Goge Kinyanjui Kenneth Goge na ni mwana Kenneth Goge ni mwana wa mutigaire Godfrey Kinyanjui Karida na mwendonire Jane Wanjiru Kinyanjui na ithe wa Kevin na Ian macianirwo na Moses Joroge Willy Mushoga wa UK Efred Rosemary Karani wa Sitam Catherine Kinyanjui na Irene Duati na mama wa ciana 10 na guka wa ciana 4 mwendonire Jane Wanjiru Kinyanjui mutumia wa mutigaire Godfrey Kinyanjui Karida macianirwo na Edward Neire Mary Wabui na nyoka fikiarie Esther Joki Warari mutigire Danson Munyiri Albert Kimani Mishek Muigai Reverend Samuel Masharia Mushuga na Hana Jabi na nyina wa Moses Joroge Willy Mushuga wa UK Reverend Moses Karani Catherine Wajiko na Irene Wabui na Joshua Trace Wajiro Stacy Wajiro na Gege na maito wa Wema Jerry na Gege na kwa shamunio wa kamushio thogoto daire hakwe na St Kizito Catholic Church kuhariria mathiko ile karutwa PCA Kikuyu mochare wakana tariki 19 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 4 cia rucini mahoya magakorwo PCA Church of the Torch mathiko na mirire berera-ini cia kanitha hakuhi na Alliance Girls Jane Wanjiru Kinyanjui na Kenneth Goge Kinyanjui ngai amwe kiuruko gitathiraga mama ikwega kuraga ni mukumenyithiko gia Simon Thogori Kifue Simon Thogori Kifue ni ahurukitwo ni mwathani ana waka Njogo Maraigushu oni mwana wa Tigiri Kifue Gatume na Wambui Kifue ni muthuri wa Margaret Wanjiru anitho wa Teresia Wambui George Kifue Mary Mwairimu John Kariuki Philip Kifue Amos Nganga Phyllis Wambui Luce Wabu Rahab Nyakeo Regina Jabi Peter Magua James Karori Esther Gathoni na Francis Kamau Osheno na tigire Luce Wabu Gathashi na Gathoni Kirago ni aithio mwana Samuel Gige Francis Wagethi Joki Wajiro Jerry Wabu George Gatume Daniel Kamau Peter Magua Paul Joroge Jacinta Wahu Monica Wabu na tigire Wabu na Joki aneguka watu shosho na toshokoro tuige mwiro kwa twa Naivasha Hospital mochare Jumaine tariki 17 mweri wa gatandatu mwaka wa 2 mahoya na mathikone gwake Njogo Maraigushu Naivasha Simon Thogori Kifue ngabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga
ni mukumenyithio gikuo kia Esther Nyaguthie Karigithe. Esther Nyaguthie Karigithe ni ahuruketio na mwathani na ahurukeri ari Gaine Village, Gaine Sublocation, Mathira, Nyeri County. Oni mwana wategeire Esther Wangari Karigithe na Karigithe Karugi aciarwo na mutegeire Mobi Gitimo, mutegeire Karugi Theuri na Christopher Matu Theuri. Ni nyina wa Washington Theuri Karigithe, Christopher Matu Karigithe, mutegeire Mase Wairimo, Alice Nyokafi na mutegeire Charles Mwangi, ani shosho wa Charles Mwangi, Charles Mwagi, Esther Nyaguthie, Washington Karigithe, Jeff Kipele, Chris Matu na Rachel Mkamburi. Ni maito wale akere wa Ive Nyokafi Mwangi na Washington Maina Mwangi. Family na aratani maracemania muthenya gwa kamucie Gaine Village Nyeri na kwa Murio Nairobi kuhoyana kuharia mathiko. Hoyana mathiko magakorwo muthenya wa gatatu tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka uyu Gaine Village Nyeri kwambia thenya cia rucini. Esther Nyaguthie Karigithe gaibitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Frederick Gitau Garuya. Frederick Gitau Garuya ni ahurukitio na mwathani kana wa mitambo. Uri muthuri wa Lucy Jerry na ni murio wategere Augustine Garuya na Hana Wajiko. Machino na George Bogo, Joseph Kagobe, ategeire Bernard Mushai, Samuel Disho, Teresia Washo na John Githire. Ni ithe wa Boniface Garuya, Moses Dua, Anne Wajiko na Mase Waboi. Neguka waciana nyingi ni kwacemanio gwa kamucieri guki kifurio o muthenya thaa 10 cia hwaini kubanga mathiko nigwa mweri ukarutwo KU rifaro muthenya wa gatatu tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini igongona ya mathiko rigakorwo gwa kamucieri guki kifurio kwambiria thaa 5 cia rucini. Frederick Gitau Garuya wa mitambo ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Agnes Joki Wainaina. Agnes Joki Wainaina ni ahurukitio na mwathani na ahurukire kuri tariki 7 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Ni mwana wa mutegire Anton Wainaina Mukono na Jane Wanjiru Mwangi. Ni mwale wa nyina na Charity Jerry Wainaina, Peter Mukono Wainaina na Wilson Mwangi Wainaina. Agnes ni nyina wa Samira Masista na Shamina Wanjiru. Igongona ya mathiko ligakorwo Christ King Catholic Church Kagemi muthenya wa keri tariki 17 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Mathiko marumirire Lang'ata Cemetery Nairobi. Family na arata ni maracemania muthenya kwa muciĩ Kagemi thutha wa gĩtoka kuhoya na kuhariria mathiko. Agnes Joki Wainaina ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Anthony Wachira Ngige. Anthony Wachira Ngige ni ahurukitio na mwathani na rali mwana wa mutegere Stanley Ngige na Margaret Muthoni Ngige. Aciarwo na mutegere George Waroi, Marion Wangeci Waigwa, mutigaire Jerry, mutigaire Evans Kariuki Ngige, Darius Mutora Ngige na Sarah Wambui Njung'e. Andu a nyumba na arata maracemania kwa muciĩ Thomaita Village, Kithumbu Sublocation kuma thaa 8 nginya thinacara cia hwaine ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko. Ndio kwarutwo Kibugi Funeral Home Kutus Jumaine tariki 17 mweri wa gatandatu mwaka uyu na thutha ucio wahana mathiko irumirire kwa muciĩ Thomaita Village, Kithumbu Sublocation, mweri wa location Dia Kirinyaga County. Anthony Wachira Ngige ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo gĩa Charles Nyoto Kanyingi kana Nyoto wa Bathi. Charles Nyoto Kanyingi kana Nyoto wa Bathi ni ahurukitio na mwathani. Oni mwana wa tigaire Kanyingi Dudu na Wanjiru Kanyingi, muthuri wa Hana Wambui na muthoniwe wa mutigaire Eutychus Githinji na Wangui Githinji. Na ithe wa Masa Wanjiru wa Kirogoya Gideon Kanyingi Nyoto wa KDF, Kezia Wangui wa Nakuru County Government, Anne Wanjiru, Helen Muthoni na Eutychus Githinji. Macianĩro na Mwangi Kanyingi, Milka Gathigia, Mutahi wa Dafifi, Dr. Waweru Kanyingi wa Naivasha, Gashabi na Karogari. Aniguka waige anikwacemania gwake Karago-inĩ Lishau mahoya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Rukorutwo Pope Benedict Funeral Home Nyahururu muthenya wa Jumaa tariki 20 mweri wa gatandatu mwaka wa 2 cia rucini wahana mathiko marumirira gwake Karago-inĩ Lishau Nyandarua County. Charles Nyoto Kanyingi ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Rebecca Wanjera Maina.
Rebecca Wajira Maina ni ahurukitio na mwathani no ni mutumia wa Isaac Maina na ni nyina wake Kamau, Julia Nyokabi, Eric na Seipat Dabari na Mire Wairimo. Ni shosho wa Isaac na Susan Maina, Rebecca Wajira, Lydia Washiga na Josiame Mosombuka. Ni maito wa Samuel Kamau na Emily Nyabura. Ni mwana wa mutigire Ayub na Mwedoneire Mire Dapari. Masianeirwo na mutigire Enan na Priscilla Wagai. Mutigire John na Mwedoneire Rebecca Jogona Kamau. Mutigire Geoffrey Kamau. Mutigire Edwin na Mwedoneire Sarah Muriuki. Mutigire Jidraf na Kezia Kehara, Joseph Kagunya, Esther Wajiko, Hana Duhi, Jack na Zipora Jeraine. Ni maramuwe wa Mwedoneire Elizabeth Nyabura, Stanley na Reese Pashege, Florence na mutigire Mesha Kibe, mutigire John na Grace Keiro. Ni kwa shamanio kwa kamushie Kisembe Estate Karen, o muthenya thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiro kwa rutwa Montezuma Funeral Home Bagathiwe, muthenya wa gatatu tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Muhoya na mathiko mnamirire kwa mushie Roathia Kenya Jaru Muranga, Rebecca Wajira Maina, ngai akwe kiuruko getathiraga, mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ko kia Martha Muthoni Kanyi. Martha Muthoni Kanyi ni ahurukitio. Martha Muthoni Kanyi ni ahurukitio na mwathani na ahurukire kuri tariki 8 mweri wa gatandatu mwaka uyu na kuonekia maguru Gitero Village Nyeri. Oni mwana wa Tigiri John Kanyaki wa Johi na Joyce Wajiro Kanyaki na mutumia wa Mutigiri Samuel Mwangi King'ori kana Kanyi wa Joa na ni muiruwe wa Ruse wa Irimo. Ni nyina wa Mutigiri Joel King'ori, Stephen Mwangi na Jane wa Moyo, Ruth Gathoni na Charles Nganga, Grace Wajiro na Wilfred Gatia, Tigiri Patrick Doga na Regina Wajiko, Cecilia Wajiko na Mutigiri Peter Rokwaro, Peter Kariuki na Faith Wajiko, Paul Wajohi na Beatrice Washuka, Honorable George Karuiro MCA Almoran Ward na Sarah Wairimo, Esther Wairimo na John Wahome, Rosemary Wageshi na Joseph Chalo, Isaac King'ori na Regina Waja, Joel King'ori na Sarah Wajiko. Ni mwale Muthoni wa Martha Gathoni asianerona atigaire Hana Wairimu Kanyaki, Paul Wajohi Kanyaki, Ajelika Jeri Washira, Francis Dirago Kanyaki na Teresa Joki Mohoro. Ni maramuwa wa atigire Cecilia Wajiko na Mire Wajiro Muga na Nishosho na Tata Waige. Ronyo banana tani maracamania Thika, Mary Hill, thinacara cia hwaine na kwa Kenyeri Gitero thaa 10 cia hwaine o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukarutu Kinyeri Funeral Home Outspan muthenya wa keri tariki 17 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucine na igongona ya mathiko rigakorwo IPC Church Gitero thaa 4 cia rucine utha mathiko ne gwaka mucie kia magoro Gitero. Martha Muthoni Kanyi ngabitwa kwa kiuruko gitathiraga, mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ko kia Margaret wa Garike Fodho. Margaret wa Garike Fodho ni ahurukitio na mwathani kana wa Jora toria aroikaine muno. Ni mutumia wa Mutigiri Godfrey Kefodho Jora wa itora ria Tutho wa Diarwathia Kagema constituency Murang'a County. Oni mwana wa Tigiri Samuel Mwarago wa Komo na Elishifa wa Ithira Mwarago acinona wa Shera Nyabura Nyokabi Masharia wa Shuka na wa Jeri arari nyina wa Jora Mwagi Masharia na wa Jera Jeri Hogi na wa Jiro Jiriga na Wajiko arari shosho wa Lloyd Raititia Revon Tracy Raymond Godfrey Leana Victoria Elvis Ashley Namsa na Lydia. Michamani wa kufanga mathiko na mahoya nirekirwo gwake mucie Tutho o muthenya kwambiria thaa 10 mwiri ukorutwo Kagema District Hospital Mochari thaa 2 cia rucine muthenya wa Jumaine tariki 17 mweri wa gatandatu mwaka uyu na mithege kirwo kanitha-ini wa Tutho Catholic Church kwambiria thaa 5 nacio kiahurukio gwaka mucie. Ngai wa muheanira Margaret wa Garike Fodho na nawe wacoka kumuigira arohuruka horo ni gutuike guo. Ni mukumenyithie ko kia Bernard Gathogo Kang'oro. Bernard Gathogo Kang'oro ni ahurukitio mwathani kuma itura gicece ni muthiga na ari mwana wa Mutigiri Naftali Kang'oro na Mwedoneire Nancy Wairimu Kang'oro hamwe na Mwedoneire Lois Jerry Kang'oro. Maciro na Mutigiri Humphrey Kaiguara Kang'oro arari muthuri wa Lea Wairimu Kang'oro na ithe wa Violet Nyokabi Kihanya, Dorothy Ng'endo Kang'oro, Mutigiri Oscar Kang'oro na Alice Wajiro Gathogo arari ithe muthoni wa Joseph Kihanya, Salume Jerry Kang'oro na Maje Hazansi Nkombo arari gukawana Adrian Alena Jabari na Jelan. Boruko ruto PCA Kikuyu Hospital Mochari muthenya wa keri tariki 17 mweri wa gatandatu mwaka uyu na igongona ria mathiko rigakorwo gwa kamucie kuma thaa 5. Bernard Gathogo Kang'oro ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga, mama kwega kuraga.
Nimukumenyithie ko kia mware wa ithe wito Irene Wangari Gachagua. Mware wa ithe wito Irene Wangari Gachagua ni ahurukitwe na mwathani na ahurukire kuri tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Uni mutumia wa mutigiri Francis Gachagua ani mware wa atigiri Mr and Mrs Muiruri Karira macianiro na atigaire Eliud Karira, George Goge, Michael Thiongo na Mire Wairimu Goge. Ni nyina wa Mase Waboi na Arnold Magua, Patrick Kuria na Esther Nyambura, Anne Waboi na Aminyo Mugabi, Esther Wajana John Kweheria. Nishosho wa Karago, Gachagua, Mwaura Magua, Wangari, Gachagua Kuria, Waboi, Wangari Mugabi na Gachagua Minyo, Mwihaki Ng'ang'a na Gachagua Kweheria. Ni maito wa Maya Muthaji na Liam Kweheria. Kwa unege Kone Kingero Village, Kabete Sublocation, Kiambu County. Mwiro kwa Montezuma Mona Lisa Funeral Home, tariki 11 mwezi wa gatandatu mwaka wa Jumaine. Mahema gakoroka ndaina wa ICK St Mark, Dura Rua Thaithano, mathiko manomerera kwa mucii Kingero. Mama kwega kuraga Irene Wangari Gachagua. Nimukumenyithiko kia Anne Waithira Karajabue. Anne Waithira Karajabue ni ahurukitwe na mwathani no ni mwana wa atigiri John Keguru na Ruth Wairimu ake Ifafu Ikino. Ni mutumia mutigiri Frederick Karajabue wa Ruthiro-ini ria Fai Kiambu County. Ni nyina wa Emily Gathoni wa Alabama USA, Anthony Bue na Ruth Wairimu wa Georgia USA, na maciaranirwo na mwalimu Jehia Margaret Kefake mutigaire George Runyire, John Ng'ang'a, Peter Karaja, Aris Wajiro na William Mogai. Ni mwana mwe wa mwalimu Adhabwe, mwalimu Karen Wajiko Goge wa Rwaka na Gege. Na ni aciari wa Michael Gathu, Peter Muriithi na Magdalene Muthoni, Joshua David na Lian Gathu, Rehema Frederick na Elisha Bwe na Kai na Kari Muriithi nyumbana nata macemania gwake mucii Ruthiro-ini ria Fai Kiambu muthenya kuhoyana kuharia mathiko. Mwiri ukarutwo KU rifaro muthenya wa keri tariki 17 mweri wa gatandatu mwaka wa 2009 cia rucini. Yongorere mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ICK St James Cathedral Kiambu thaa 5 cia rucini utha mathiko manomerera gwaka mucii. Anne Waithira Karajabue gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Jeffrey Imunyo Njuguna Nderu. Jeffrey Munyo Njuguna Nderu ni ahurukitwe na mwathani oni mwana wa atigiri Njuguna Gachemi na Wairimu Njuguna. Muthuri wa Margaret Jerry Imunyo anaithe wa Mushahi Garuya, Wairimu Muhea, wa Gathu Thairo, wa Sheke, wa Ngui Kabue, Njuguna Imunyo, wa Mwitha Mbugua, Gitau Imunyo, wa Njiro Gachemi Imunyo, wa Njiro Gathu na Muigai Imunyo. Aciaranirwo na mutigaire Gachemi, Kaheri, Kinuthia na Wagathu Kamau. Arari guka wa ciana nyingi ani aretetwo baba ria keri. Jabonarata macemania kwa mucio muthenya thaa 9 cia miaraho kuhoyana kuhariria mathiko. Mwirukutwo KU Thika Road muthenya wa gatatu tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini, thaa 1 ya rucini. Rigogone mathiko riromerera kwa mucii Gateiguru Village Karinga Sublocation, Gatedo South Sub County thaa 5 cia rucini. Jeffrey Imunyo Njuguna Nderu ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie kugia Zaweria wa Tereka Mojo. Zaweria wa Tereka Mojo ni ahurukitwe na mwathani na Wagatari Village Mathioya. One mwale wa Mwendonire Selina Wangari na mutigaire Sisa Kehoro. Mutumia wa mutigaire Samuel Kamojo Karaihera ani nyina wa Kehoro, mutigaire Kariuki, Mwendonire Jabi, Wangari, Waja, Gichure, Wajiko, Wajeri, Kagigite, Nyambura, Wageci, Wangui na Kehara. Ni mwana wa nyina na Maria Wajiko, Hana Nyambura, mutigaire Kagigite, mutigaire Emily Wangui, Pauline Wajiro na mutigaire Peter Maina. Family na anatani maracemania kwa mucii Gatale Village Mathioya na Sagas Hotel Thika Road. Mwiri ukautokeria-ini mochari muthenya wa gatatu tariki 14 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Thutha ucio mathiko manomerera mugunda-ini gwake Gatale Village. Zaweria wa Tereka Mojo ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Jackson Kimani Macharia. Jackson Kimani Macharia ni ahurukitwe na mwathani oni muthuri wa Teresia Wambui ani muru wa tigiri Robert Macharia na Monica Wambui. Aciarana na mutigiri Samuel Kerito, mutigiri Joseph Ithagu, mutigiri Philip Keiro, Lucia Warigia, mutigaire Jacinta Wangari, Beth Mojiro,
John Chege mutigiri Julius Moba na Wilson Gaitho neitho wa Robert Macharia mutigiri Monica Muthoni Jane Wanjiru Luce Warigia Margaret Jerry mutigiri Joyce Wagari Grace Nyabura Samuel Mwangi na Beth Mujiro the father no ukore Luce Jerry Peter Gathura Patrick Kego na Ann Muthoni ni mama na guka waige arunyo banana tani maracamania kwa o muthenya gwake muciĩ Shishe Village ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa keri tariki 17 mweri wa gatano mwaka uyu thaa 2 cia rucine mathiko ni kwa Shishe Village Kagema Murang'a County twakwirwo uhuruke thayo baba witũ Jackson Kimani Macharia ni mukumenyithio gikuo kia Arthur Kanae Kamau ni ahurukitio mwathani na ahurukiire thibitari wa AAR Hospital Kiambu Road tariki 12 mweri wa gatandatu mwaka uyu thutha wa ndwari nini kwao ni Kirigiti Kiambu County ni muru watigaire Mr and Mrs Sila Kamau na ni muthuri wa Margaret wa Gari Kanae Kamau na ithe wa Annabelle Wabui na Hazel Kanyari mutigaire Richard Sila Kamau na mutigaire Maria Duko Kamau Beatrice Kamau wa BN Kamau and Company Advocate ana George Mwaura Rehema Wairimo Kamau na Robert Megoda ashirwo na Peter Dungu Haman Joroge na Beatrice Igonyo ni muru muthoni wategeire Mr and Mrs Robert Megoda Macharia ani mara mwe wa Francis Kimani Benson Gitau nage ni cousin mama guka na murata waige arunyo banarata mashamunia gwa kamucie Kirigiti Kiambu kongethera Kiambu High School o muthenya thaa 10 cia hwaine kuhoya na kuhariria mathiko ruko to Leave Funeral Home Maramidi tariki 19 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 3 cia rucine igogona ligakorwo ici St Joseph Church Riafai thaa 5 cia rucine uthahurukio gwa kamucie Kirigiti ndurite barere njega na rwihenya ria kwale gakinya muthia ani ndurite menyereire witikio wakwa ni kumwati muthio wa keri 4-7 tugakwira Arthur Kanae Kamau mama kwega kuraga no cio niguo muthia wa imenyithia icio cia bata oro ndo mwe na imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani Ngai witu amahe na manegirie kihuruko gitathiraga acio the mathiagite na kuri nyotho mutigitwo ni enda wanyu kuma kwa Inoro FM tukamwira Ngai witu ahorerie ngoro cianyu Ngai witu arugame na inyu hinda riri muracakaya ni undu wa gutigwo ni acio murendete ma ni thaa 2 na ndagika 33 uguo ni kuga thaa 3 tigitie ndagika 27 kama wa Mwangi aratumereria na rwimbo rwi harwitagwo ni ukuhotana Ndacemanirie na muthuri kijira mwanake ndukamake kuri na mundu mbere yaku kuri na mundu thutha waku ndukonage ta uri wiki Ngai ari mbere na thutha waku ndukonage ta uri wiki Ngai ari mbere na thutha waku Nyukuhotana we rugendo-ini Ndukahe nyone Saitani utigane Nyawe makeria mamutoria Nyukuhotana we rugendo-ini Ndukahe nyone Saitani utigane Nyawe makeria mamutoria Rede mwendagie kite muno Kona Ngai tariganĩirwo umuthi uyu niĩ nĩmenyete kumweterera nĩ kũrĩ umithio hĩndĩ ĩmwe ndagiĩkĩte mũno kona Ngai tariganĩirwo umuthi uyu niĩ nĩmenyete kumweterera nĩ kũrĩ umithio nyukuhotana we rugendo-ini ndukahe nyone Saitani utigane Nyawe makeria mamutoria nyukuhotana we rugendo-ini ndukahe nyone Saitani utigane Nyawe makeria mamutoria
Jesu atuonirie kwenyihia gwake agĩciarĩrwo mũharatĩ-inĩ ona ithuĩ nĩ tũbatie kwenyihia tũkinyĩre makinya-inĩ make. Jesu atuonirie kwenyihia gwake agĩciarĩrwo mũharatĩ-inĩ ona ithuĩ nĩ tũbatie kwenyihia tũkinyĩre makinya-inĩ make. Nĩũkũhotana we rũgendo-inĩ ndũkahenio nĩ caitani ũtiganĩrie nawe makĩria mamũtoria. Nĩũkũhotana we rũgendo-inĩ ndũkahenio nĩ caitani ũtiganĩrie nawe makĩria mamũtoria. Gũciarĩrwo thĩna-inĩ ti kuga atĩ mũndũ ndangĩona theri, wonje wa mwĩrĩ naguo ti kuga Ngai ndangĩgocithia nawe. Gũciarĩrwo thĩna-inĩ ti kuga atĩ mũndũ ndangĩona theri, wonje wa mwĩrĩ naguo ti kuga Ngai ndangĩgocithia nawe. Nĩũkũhotana we rũgendo-inĩ ndũkahenio nĩ caitani ũtiganĩrie nawe makĩria mamũtoria. Nĩũkũhotana we rũgendo-inĩ ndũkahenio nĩ caitani ũtiganĩrie nawe makĩria mamũtoria. Ndũgatheke ũrĩa wĩ thĩna-inĩ, rũwĩro ũcio rwaku rũgakĩa atĩa, no menyage wega mũrata, rũciũ rwitũ ithuothe rwĩna mwene. Ndũgatheke ũrĩa wĩ thĩna-inĩ, rũwĩro ũcio rwaku rũgakĩa atĩa, no menyage wega mũrata, rũciũ rwitũ ithuothe rwĩna mwene. Nĩũkũhotana we rũgendo-inĩ ndũkahenio nĩ caitani ũtiganĩrie nawe makĩria mamũtoria. Nĩũkũhotana we rũgendo-inĩ ndũkahenio nĩ caitani ũtiganĩrie nawe makĩria mamũtoria. Nĩũkũhotana we rũgendo-inĩ ndũkahenio nĩ caitani ũtiganĩrie nawe makĩria mamũtoria. Happy Father's Day to you. Baba, awa, dadi, amũkĩra ngeithi ciakwa kendũmĩrĩri ĩno ĩgũkinyĩre kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro yakwa. We wa mwanya mũtũrĩre-inĩ wakwa, njĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũngĩkũmakia ona ũngĩkorwo ũigana atĩa. Nĩ maita maingĩ itakuonaga mũciĩ, no rĩrĩa waingĩra nĩ njiguaga ndaihũrwo nĩ gĩkeno nĩ kũmenya atĩ mabataro makwa nĩ mekũhinga. Awa, niwe ũninagĩra guoya na ihoru, ona rĩrĩa ndumetumanĩte mũno nĩmenyaga wĩkuo gũtirĩ ũru ũngĩnginyĩra, ona ndathiĩ toro ngomaga ngarĩkia. Dadi, ũhangaga oro mũthenya nĩguo ngĩe na mũtũrĩre mwega wa rĩu ona wa thutha-inĩ. Ciĩko ciaku na ciugo ciaku nĩ cia mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndiũĩ kũrĩa ingĩruta ciugo cia mwanya cia gũkũgana, no rĩrĩ amũkĩra ndũmĩrĩri ĩno yakwa na ngũhoere Ngai akũrathime mũno na thayũ, ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria, no ũmenye wĩ wa mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Happy Father's Day. Happy Father's Day.
ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩathĩ nĩarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo ũcio wa gũtũũra. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Mbewe thikagwo thĩinĩ wa tĩri ĩkabuthe kamere gaciara rĩngĩ maita 60 nginyagia 100. Ũguo noguo Jesũ witũ arenda tũciare. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Kugerera kũrĩ Adamu wa mbere thĩno nĩyaingĩrire thĩinĩ wa mehia, no kugerera kũrĩ Adamu wa kerĩ nĩtũgĩte na muoyo nĩ kũmwĩtĩkia. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Ngai endire kĩrĩndĩ gĩathĩ nĩarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo ũcio wa gũtũũra. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Etagwo Tony Murira na rwĩmbo rwake rwega mũno, rwĩmbo rwĩtagwo tigwo ndatariĩ. Ĩĩ nĩ wĩra mũnene mũno ndutĩirwo nĩ Ngai nĩgetha ngorwo hana ũguo hana nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Nĩ wega mũno Tony Murira tũkĩkwĩra Happy Father's Day. Arothe marakoma athuri othe arũme othe arĩa metagwo aithe athuri mũgeithĩke mũno na Happy Father's Day. Mũtongoria nĩ baba witũ gwĩtwo Mr. Mbuthia ekũrĩa Aljaroka na mũthuri ũngĩ gwĩtwo Peter Keronde wa Kerwe kũrĩa mũgũndũ gwĩtwo Kaseveni. Onawe ũgeithĩke mũno na wamũkĩre ndũmĩrĩri ciakwa cia Father's Day. Mjambe gwĩtwo Junior wa Security ũgeithĩke mũno na wanyonera macaria wa Security kũmarigitio mũgeithie mũno ũgeithie Masha Junior ũgeithie Masha mũno na jeshi yothe ya Security kũrĩa mwena wa Marigiti salimia wao sana. Ũranjĩra nĩ ũranjigwega mũno
no kajira ndageithio ni mundu gwitwo Jenga wa Nyokabi wa Gatore. Jenga wa Nyokabi wa Gatore onawe happy Father's Day. Na nyina wa Mbugua me kuria mwena wa Kiambu ithi kuria mwena ya Kiambu. Asante sana geithika muno Junior wa security we kuria mwena wa Kiambu thaici. Haya, mundu gwitwo Githua Koine wa Kamacharia, asante sana, happy Father's Day. Na mundu gwitwo Kansela Kimani, salimika sana brother, weko brother. Geithika muno, happy Father's Day. Anyonera Masha Arab Solai, salimia ye sana na muishire happy mwene da muishira a happy Father's Day. Kansela Jesho, uri muthuri wa Korea gwito Jororo kwetagwo Mr. Peter Karanja ntago Kansela Jesho kajira emitaboine muno. Nakajira kethomi uri andikite ati thanks to hear you, may God bless you and the entire family and be blessed Dad Senior Kansela Jesho. Asante sana Daddy Kansela Jesho weguma kore mwena wa Aljorok. Haya, yunake etagwo Kamanu kuma kuria mwena wa Kirere akoiga ni pole kuria ri matigitwo ni endwa ao. Mundu gwitwo Kariuki wa Mushabiki kuma kuria mwena wa Gathambi Kirinyaga onayo geithike muno akoiga ni pole kuria ri matigitwo ni endwa ona ni ngakuongerera ngakuwishira a happy Father's Day. Na wanyandikira ndumiriri ri tikira no wanjira ni wewe urajira Dr. Happy Father's Day, niambie wewe ni nani. Mundu gwitwo Jack chairman wa boda kuria mwena wa Nyandarua County kajira mitaboini muno nani ngakwira happy Father's Day. Jack wa boda Jack Derito chairman wa boda Nyandarua County kajira happy Father's Day. Kunjos nani ngakwira happy Father's Day. Lucy hemadamu haha Alika udu gathire na mbere kwa bakorugamie we ndakorugamia ri joke gwikio kuo nigetha riri tukuigwe wega. Madamu haetagwo Lucy Momson ribora karitagwo de muhotani nirwo ndirenda twambe tuigwe nigetha riri maundu moke mzuri, maundu moke wega na njira iria yagiriire. Dina wedi muhotani wathani ndogoragia tongoria makinya makwa nyonia gacira gaku. Dina wedi muhotani ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa. Dina wedi muhotani wathani ndoerera wendo ciakwa, ndoerera mbara-inĩ ndĩna we ndĩ mũhotani. Wathani ndoerera wendo ciakwa, ndoerera mbara-inĩ ndĩna we ndĩ mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa. Ndĩna we ndĩ mũhotani. Nyita guoko Mwathani, nyita guoko Jehova, nyita guoko Mwathani ndĩna we ndĩ mũhotani. Nyita guoko Mwathani, nyita guoko Jehova, nyita guoko Mwathani ndĩna we ndĩ mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua
ndinawe ndi mũhotani. Wathani ndogoragia tongoria makinya makwa, nyonia gacira gaku ndinawe ndi mũhotani. Wathani ndogoragia tongoria makinya makwa, nyonia gacira gaku ndinawe ndi mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa, ndinawe ndi mũhotani. Ndagũtua thayũ wakwa, ndagũtua gĩkeno gĩakwa, ndagũtua hinya wakwa, ndinawe ndi mũhotani. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Ona
ngai ihinda rĩa ngai narĩo rĩega na rĩa goro na ũndũ wothe ũrĩ thĩ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ na ihinda rĩakĩo tiga gwĩtanga eterera ihinda rĩa ngai. Thank you. Tiga gwĩtanga eterera ihinda rĩa Ngai nĩguo tũratongorio rwĩmbo-inĩ na mũndũ gwĩtwo Fresh ya Kamau. Tiga gwĩtanga eterera ihinda rĩa Ngai. Ihinda rĩa Ngai by the way nĩ ihinda rĩega na nĩrĩo rĩagĩrĩire. Nake Julieta Ndutarĩ aratwĩra atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ tu.
Ni wega muno Julieta Duta na rwiboro rwaku rwega muno rwiboro itagwo witikio na kirigiriro mitambo-ini na wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM ori mucio wotugino tanana niria kinya ithaa riria ni thaa ithatu ina ndagika imwe riria kinya ithaa riria tukoragwo tukirumbuya agatore kiothe tondu twina igongona ria mugambo turitaga mugambo wa Kristo niria gukorwo rigiuka muthi twikungwira thiguku ya utatu mutheru ni muthenya wa muthi utatu mutheru Ngai the Ngai mwana na Ngai roho mutheru koguo tabarĩra ĩyo nĩ gũkorwo gũkinyĩra kahinda gatarĩ kũraihu no nyambe ngũmenyithie atĩ rĩu mũthako wa Remesha Maisha nĩ ũcokereirie na nĩguo gũthakarĩria mũtũrĩre waku makĩria na wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe na ũrabatarwo kũhũra *272*1# star 272*1# na ũmenye weka ũguo ũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na ndũrarĩhio onakĩ gwĩka ũguo ndũrarĩhio onakĩ kũhũra *272*1# ndũrarĩhio onakĩ koguo ĩka ũguo ũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ũkũrũmĩrĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩthaka Remesha Maisha. Remesha Maisha nĩ ĩtũkiene gathũrimũ na BCLB license number 199 na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ririkana ciũthi no cigũkuĩre meciria koguo tũgakwĩra utigĩrĩre wathaka na ũigĩrĩrĩki.
Anaigai kone kodo Najamoyo muderu Niwetu magiria Nigatiru genuine Yesu mwana wa Ngai Nidarasa iguru Tugikinya popopo Tagereire kaliwe Moyo muderu, ni utatu muderu, teine wagayo mwe, mateye mendanete, nani mate kanaya, taduneshi omegatu, teine wagayo mwe, talifaka ne mobe, tadeya sone koda, anaigai kone koda, tademoyo muderu, ni watu magiria, tiyatiru genwene, Yesu mwana wa Ngai, tidarasa iguru, Tugikinya popopo tagereire kaliwe O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni family ni mawira ni mabiashara nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Iniwe ati Equity Bank nirakuhe insurance ya ngari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inooro FM umenye ciĩgie bank assurance kuma kure kwa Equity Bank. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene broti na migunda aria matamirĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku na rĩu gwa kahinda gaka good news kamwata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩria nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama ni ũndũ wa kamata 200ml na mbao. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana, macio mothe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra LPG, thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũhũthĩra mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire ti ũgwati tu, no ĩkũrehere gĩkuũ. Nĩkĩo tũkwenda ũikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ nĩ wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyuĩ andũ. Menyerera family yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia gasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hazijalipwa.
Ndaisotaje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Happy Father's Day to you. Fafa, awa, daddy, amukira ngeithi ciakwa. Kendomereri eno egukinyere kuma gitina-ini kia ngoro yakwa. We wa mwanya muturire-ini wakwa. Itikitie ati gutire mundu kana undu ungikumakia ono ngikorwo uigana atia. Ni maita maingi itakuonaga muciĩ no riria waingira ni njigua ndaihurwo ni gikeno ni kumenya ati mabataro makwa ni mekuhinga. Awa niwe uninagira guoya na ihoru ona riria ndumetumanite muno nimenyaga wikuo gutire uru unginginyira ona ndathie toro ngomaga ngarikia. Daddy, uhangaga oro muthenya niguo ngena muturire mwega wa riu ona wa thutha-ini. Cieko ciaku na ciugo ciaku ni cia mwanya muno muturire-ini wakwa. Ndiuĩ kũrĩa ingĩruta ciugo cia mwanya cia gũkũgana no rĩrĩ amũkĩra ndũmĩrĩri ĩno yakwa na ngũhoere Ngai akũrathime muno na thayũ, ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria na ũmenye wĩ wa mwanya muno muturire-ini wakwa. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mutheru nĩ gũtuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ ona muoyo-inĩ waku. Muthikĩrĩria wa Inoro FM, nĩndĩrakwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya mũgambo wa Kristo. Ũmũthĩ nĩ thigũkũ ya Utatu Mutheru. Ngai nĩ ngwatanĩro ya rwendo na nĩ arenda ona ithuĩ gũtũhĩmbĩria na rwendo rũrũ rwake wa nĩguo tũhote na ithuĩ kũmũtũkia tũkorwo tũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe. Nĩ tũhoe. We Ngai ithe nĩ wanĩrĩire kũrĩ andũ hitho yaku ya kũgegania rĩrĩa warekirie mwana waku uge wa ũma na muoyo mutheru mutherania gũkũ thĩ. Nĩ twakũhoya atĩ tũkiumbũra wĩtĩkia wa ma tũkũranage ũkumio wa agu wa Utatu Mutheru na thĩinĩ wa ũhoti wa ũthamaki tũtĩage ũrũmwe wa Utatu Mutheru. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũraga na wathanaga hamwe na muoyo mutheru Ngai rĩu na magana-inĩ mothe ma mĩaka. Nĩ gũtuĩke guo. Gĩthomo gitũ kĩa mbere gĩkuma thimo 8 mũhari wa 22 nginya 31 tũgĩthomerwo nĩ Nyakĩo wa Gĩcerũ kuma Riruta Parish. Gũthoma kuma ibuku rĩa thimo. Uge wa Ngai anagĩrĩra. Mwathani nĩegĩrĩire na niĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa njĩra yake o mbere ya kũruta mawĩra marĩa make ma tene. Ndathondeketwo kuma tene wa tene o kuma kĩambĩrĩria thĩ ĩtarĩ yagĩa. Hingo ĩrĩa maria-inĩ kũu kũriku gũtagĩte ona kũmwe no rĩo ndaciarirwo. Hingo gũtarĩ na matherũkĩro ma gũtothokaga maĩ. Ndaciarirwo mbere ithuri itarĩ ciahandwo. O rĩrĩa gũtanagĩa na irĩma o we atanomba thĩ ona kana mawerũ kana kĩambĩko kĩa ngũmba iria ciombirwe mabũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa athondekire igũrũ niĩ ndarĩ oho. Rĩrĩa athiũrũrũkĩirie ũthiũ wa iria kũu kũriku na rũkĩrĩrĩri o rĩrĩa arũmire matu mairũ ma igũrũ rĩrĩa ningĩ matherũkĩro ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno magwatire hinya. Rĩrĩa ekĩrire iria rĩu inene mũhaka nĩgetha maĩ
matikanagarare rĩathani rĩake. Ona rĩrĩa akũrire mĩkaro ya gĩtina gĩa thĩ, hingo ĩyo yothe niĩ ndarĩ hamwe nake, ndĩ wa kwĩrererwo nĩwe, ngatuĩka nĩ niĩ akenaga nĩ niĩ mũthenya o mũthenya. Ngatũhatũha ndĩ mbere yake hĩndĩ ciothe, ngagĩtũha nĩ ũndũ wa thĩ ĩyo yake ya gũtũrwo nĩ andũ, o ngĩkenaga nĩ rũruka rũu rwa andũ ake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Gĩthomo gitũ gĩa kerĩ gĩkuma Aroma 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa gatano. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Roma. Ariũ a ithe witũ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũigaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithania nake nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo, o ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai, o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio, na tũkĩrahagĩra wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩnaguo wa gũgakinya riri wa Ngai. Ningĩ to ũguo wiki, no rĩrĩ, ona kwĩraha nĩ twĩrahagĩre maũndũ marĩa tuonaga ma thĩna, tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria, na kuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na kwĩkindĩra, naguo gwĩkindĩra ũcio ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro, naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akehokwo, nĩ gũkorwo wendani wa Ngai nĩ wĩitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ muoyo mũtheru ũrĩa twaheirwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Mwathani aroikara na inyuĩ ona muoyo-inĩ waku. Gũthoma ũhoro ũrĩa mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure John. Nĩ twagũkumia we Kristo. John 16 kuma mũhari wa 12 nginya 15. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩ erire arũmĩrĩri yake, nĩ ndigairie maũndũ maingĩ ma kũmwĩra, no mũtingĩhota kũmetiria rĩu. No rĩrĩ, ũcio muoyo mũtheru wa maoka, we nĩ akamũtongoria amũmĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe, tondũ ndakaragia na kwĩra gwake mwene, ĩndĩ maũndũ o mothe marĩa akaigua nomo akoiga, na nĩ akamumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha. We nĩ niĩ akagocithia, nĩ gũkorwo nĩ maũndũ makwa akanyitaga amumbũragĩre. Maũndũ o mothe marĩa ithe witũ enamo nĩ makwa, nĩkĩo ndoiga atĩ nĩ maũndũ makwa akanyitaga amumbũragĩre inyuĩ. Injiri theru ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũrata wakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ nene ya wĩithatũ mũtheru. Ngai ũmwe thĩinĩ wa ciũmbe ithatũ ciganaine na irĩ mwanya. Ĩno to hitho tu ya wĩtĩkia, no nĩ ũma ũrĩa ũkoniĩ Ngai, na ũma ũcio ũkoniĩ Ngai nĩguo twĩtĩtwo ona ithuĩ tũnyitanĩre nake. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere kuma ibuku rĩa Thimo 8 nĩ twaigua uge ũkĩgoca, uge ũkĩaria igũrũ rĩake we mwene. Akauga atĩ arĩ o kuo mbere ya ũmbi, arĩ kuo na agakena mũno akĩona ũmbi ũgĩthiĩ na mbere, ona nginya andũ makĩũmbwo. Kanitha thĩinĩ wa ũrutani wake nĩ tuonagia atĩ uge ũyũ nĩ Kristo we mwene, mũgambo ũcio wa Ngai, ũcio wombire hamwe na Ngai ithe, na nĩ arakena thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa Ngai, mũbango wa rwendo, nĩ mũbango wa gĩkeno igũrũ ritũ, nĩ mũbango wa ũhonokio nĩ ũndũ wa o ũmwe witũ. Uge ũkagoca marĩa Ngai arahingia thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ ake arĩa endete. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ nĩ twaigua mũthure Paũlũ agĩtwĩra atĩ tũrĩ na thayũ na Ngai nĩ ũndũ wa Yesu Kristo, na atĩ rwendo rwa Ngai nĩ rũitũrũrĩirwo ngoro-inĩ citũ kũhetũkĩra harĩ ũhoti wa muoyo mũtheru. Haha nĩ tũrona ũtatũ mũtheru ũkĩruta wĩra. Ngai ithe agakorwo atwendete, Ngai mwana agatũhonokia,
nake Ngai muoyo mutheru agatuturia na mwihoko munene uria utoragaga ngoro. Thiini wa injiri ya muthure John nituigua Yesu akiaria na arutwo ake akamera ati kwi maundu maingi angienda kumera no hindi iyo matingihota kumetiria, no riria muoyo mutheru wa uma agoka ucio ni akamatongoria na niguo makinyire uma, na kiria giothe Ngai ithe ari nakio ni kia Muriu. Yesu akenda gutwira ati ithatu mutheru ti kiriga kia mathabu ati ithatu iracoka ati igatuike imwe kana 1+1+1 igicoka ati tuike ni ithatu igicoka tuike ati ithatu rimwe na rigacoka gatuika imwe, ti kiriga kia muthemba ucio. Na Yesu enda gutwira ithatu mutheru ni kuga ngwataniro. Hindi imwe mwaka-ini wa 1300 ni kwari na ngarari nyingi muno makiria gatagati wa andu a dini ya Githiramu na Kristiano Agatoleki makiaririria iguru rigie umoyo wa Ngai angikorwo ati ari umwe na magacoka magakorwo mari atatu. Uria utetikitie thiini wa ithatu mutheru akiuga gutire hindi Ngai uria ari kihoti yothe na niwe kiambiriria kia maundu mothe, Ngai ucio umwe angikorwo mari atatu matigiko mari ciumbe ithatu. Nake mu Kristiano Mugatoleki ataithitio ni muoyo mutheru akiuga kungikorwo Ngai ni wendori angikorwo atia ari wike, koguo Ngai ni ngwataniro, ithatu mutheru ni ngwataniro. Na muthenya wa umuthi tugikungwira thiguku ino ni turerwo ati thiini wa ithatu mutheru na noguo nginya Kristo atumire arutwo ake akimera aria meguthi metikie mabatithagiei ritwa-ini ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru. ni kurania ati ithatu mutheru ni tuhingurire murango niguo tuingire thiini wa ngwataniro ya Ngai, tondu tuombirwo thiini wa muhuanire wa Ngai we mwene. Koguo tutiombitwo tukorwo tunyagarurukite, twititwo tukorwo turi kindu kimwe, family imwe ya Ngai, turi na aruna aitu na turi hamwe nginya na umbi wa Ngai. Ihoya ritu muthenya wa umuthi ni tukuregana na njatukano iria ciothe ingikorwo kuo ni undu wa makabira, ni undu wa irathi, ni undu uria o mundu araigua atarie thiini wa muturire wake, ni undu wa githomo kana kira kingi giothe. Tukenda gukorwo turi thiini wa ngwataniro o to uguo Ngai ithe mwana na muoyo mutheru mari kindu kimwe, ona ithuĩ noguo tukwenda gukorwo turi kindu kimwe thiini wa gitio na thiini wa rwendo. Riria twathire nathare ithuothe mwarimu ni atubundithirie na ni twakorwo tukiumbura iguru rigie uthatu mutheru. Riria twabundithagio tukerwo turirikane ati wega wa mwathani witu Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai ithe na ngwataniro ya muoyo mutheru cikare na ithuĩ na hingo ciothe. Tumukumie Yesu Kristo hindi ciothe, tumukumie. Muthikiriria wa Inoro o haria hothe uri thiini wa bururi witu wa Kenya kana ku thiini wa diaspora, ndagucokeria ngatho ni undu wa gukorwo uri hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ya mugambo wa Kristo. Thengio ni undu wa Inoro FM Royal Media ni undu wa gutuhe mweke uyu wa kumemerekia mugambo wa Kristo muriuku, neguo tawa uria umurikagira makinya maitu. Ni Father Onesimus Kamau kuma parish ya Charles Rwaga Ndũndũri, ne ndageithia Kristo aitu othe akuma Ndũndũri, kuma zoni citu ciothe Gituamba, Mutarakwa, kuria Mirangi-ini, Mwireri, Nyairoko. Ni ndamacokeria ngatho o ni undu wa kunyitirira. Ndacokeria ngatho Nyakio wa Gicero kuma Riruta parish, na ni ndakurana ona mwaki wake wa Our Lady of Guadalupe akoretwo na ithuĩ tukinyitanira thiini wa mugambo uyu wa Kristo. Ndiramutiga na ngeithi cia muthure Francis wa Assisi. Pache ebene ati kirathimo ya thayo na wega wa Ngai kiromo ikurukira na gituranie na inyue riu na hingo ciothe. Ni gutuike guo. Wait.
ngoroinĩ mũhũthũ mahamĩritũ he hinya waku ũtagaga Vaikato mekunene na thayo ũtũgĩnarwo Tuhotige tumenye ithe na tumenye ona mono na tuwĩtĩkie we moyo wa acumbe icio cierĩ Thank you. Nitwarikia kuigua mugambo wa Kristo tukireherwo ni Father Onesimus Kamau all the way kuma kuria mwena wa Dodori acio no metagwo Mugikuyu Choir rwimbo rwitagwo Uka Muoyo Mutheru. Mitambo ni no wendete muno mitambo tiengi mitambo ni ya Inoro FM oni mucio wotugi no tana no tutwaranite wega murugito mukera wake hoto kuma kuria mwena wa Kabazi. Asante sana anane dona we mitambo ni ukajira Happy Father's Day. Asante sana na ukajira hepore leo thamatigitwo ni dwao. Asante ati God bless you. Mudu gwitwo tagwate ajire tagoriri tago derefathagia wake ajia top ajia Dr. Mugikonjo gari KCH 205A yana Gilsako ukajira mwe mitambo-ini. Happy Father's Day tago derefathagia wake ajia Michael Jogu kuma mwana wa Kipirigwe. Asante sana Kanyoro Wati Boro. Asante sana Happy Father's Day Kanyoro Wati Boro tuwe hamwe muno. Muhujia Mwangi wa Mashebe. Asante sana online da kuona mudogo ito Gikonyo mudogo ito Refred Harun Gikonyo all the way kumokora mwana wa Makutano Malda Maravine. Asante sana na mudogo ito Kanyere wa Muthurwa kajira Happy Father's Day Dr. Mugikonjo na Happy Father's Day kama wa Biroi. Asante sana anani da kuona Happy Father's Day kama wa Biroi mahudu ni mega mitabuni na wedete muno mitabuni ya Inoro FM one mucio wotugi no tana ado hekwa ya haha na rwimbo rwa rwitagwo sitawaacha kama yatima mejera mokite wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nyambe gurikania tere umuthako wa rembesha maisha ni ucokereirie niguo guguthakariria muturira waku makiria wina mweke mwega wa kwihotanira besha farifari tabarira-ini citu ciothe nurabatara kuhura *272*1# na durari hio nake hinya *272*1# na durari hio nake urumirire mitaratara rembesha maisha ni hitukie nega thorimo ne BCLB license number 199 muthako tumwagiriru kuru mundu takinyitie miaka 18 na kana ciothi no cigukwere meciria koguo uthake na wĩigĩrĩrĩki. Akenya haha nĩ nginya twiguithania haha no nginya twiguithanie nĩ maũndũ nĩ marituhaga muno barabara-inĩ no na boda yaku no nginya ikorwo ya kwihokeka na irakoromboia. Riu ndirakuria kana ni wiguite ciigie Wigo eno ti app ya kawaida. Asha eno ti app ya kawaida. Wigo ni app njeru makiria ya guku Kenya iria iracenjia mutaratara wa kuruta wira
kaimana mararomboia maundu maria mabata urakuwa mwana uradagukwirwo mwana wa cukuru wathie mucamanio Nairobi town ona kana wina date we go ina matereba makinyanirie ikiro na ni mararumirira thabari yaku na marakuhe uteithio uria urabatara kwa ihinda-ini ria mathaa 24 riu gutire guthie thabari yaku ugitigagira na undu mwega makiria ni ati mutwarithia wa boda boda kana we customer ni uraheo cashbacks wathie thabari yaku na we go atumia na iretu ni jiogitiri waku niguo na bemwe na we go ni kubangite wega biu materefao ni mahitukitio makabundithio uterefa mwega na ni moikaine kugugakuo wega uteguikara ukihahukaga we murutwo ona kana we urutaga wira kuma thaa 2 nginya thaa 11 hatire bata wa kugieka ugietha boda boda we go ni digital ugetia boda boda na ihenya no uteguteaga mahinda download we go kuma Play Store kana App Store kana tume SMS we go kuri namba 20425 chukua ride yenye inakujali a ride you can trust we go let's go sitawacha kama yatima ni rwimbo Sitawacha nini
yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, waipeleka roho yako, Baba. Ewe unaopanda uso wa nchi upya, anasema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana. Kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
macaro mabuthĩ-inĩ witũ nĩguo tũtigekage maũndũ tũtongoretio nĩ mwĩrĩ nĩguo tũtigekage maũndũ tũtongoretio nĩ mwĩrĩ.
Thank you. Tago Afade John Cairo. Boro itago Ngai niari torathimaga. Ngai niari torathimaga. Mitambo ine no endete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM. Ori mucio botugino tanagetwo mu gikujo. Thank you so much. Dono marathi na mbere na gukinya mwena mwarimu gwitwo Mr. Muchiri all the way kuma kuria mwena wa Moro akajira. Say hi, getting you well from Moro. Say hi to my dad Pastor Stanley YIC Mawingu Church. Pastor Stanley YIC Mawingu Church ukageithio muno jabe gwitwo Muchiri mwarimu. Asante sana. Muro gwitwo Moro wa gaitho mwitaga meja. Mitambo ine muno kajira tu hamwe muno brother kwa mwana wa Nakuru County Government Offices. Asante sana. Joge Jiro akajira ni kombitaboni na akajira mugaithirie jeshi yothe ya Nyandarua. Mundu gwitwo Kamau wa Mashua kuma kwa mwana wa Timboro. Asante sana na yo geithike muno ukajira Happy Father's Day. Acio the majirite Happy Father's Day. Atharu fafa wa unakoro mundu gwitwo Moro wa gaitho tanajira wishira fafa wa Happy Father's Day. Ni personally gamu wishira Happy Father's Day todwale mwalimu wakwa kore mwana wa Kiriko Primary School Korea Kenton. Ole wandikire register ritwa ria kwa register indi rita ria mbere mwalimu uria wandikire etagwo Mr. Kara. Ndogi mamwe Shifo Kara ekore mwana wa Naivasha. Salimika sana and Happy Father's Day. Wanyana na muthuri ogwetwo First Mayor onake mwishira Happy Father's Day eko mwana wa Naivasha. Mugo wa Bidan kuma mwana gacharage Kinyona. Asante sana. Mudo ogwetwo Kegoshua Imeri. Asante na sana onayo kajera Happy Father's Day. Mithamo wa ndugu kuma mwana wa Kagumo Kirinyaga kajera tu hamwe muno and Happy Father's Day. Hi, Dr. Mugikonjo, well tuned from Jogoro and Maina Agashagwa, waiting for Koriodo na he, niwega muno, mithamo wa Dengo, ne gogothomete, Salmon Kimani wanyina wa Dishon, Kumaro wa Nyabo kina Gofu, akajiro na mitambo ine muno, Salmon Kimani, Happy Father's Day to all men at KYG Twaba Church, Boy Money, etago Mama Purity. Happy Father's Day to my dad, Daniel Jeroge, Muchiri akiwa pale Laikipia University, ni Mama Purity, kuma mwana wa getu wa ba Boy Money. Asante sana. Haya. James Jeroge Wamboi, Murang'a County Government, Central Kenya, well tuned na mapota poa sana. Asante sana. Ona enida kuona pole kwa wale wafiwa. Okay, salimia Kagabonia. Okay, Happy Father's Day Mugikonjo na family ya mwalimu Jacinta wa PCA. Poleni sana. Nikutikwa ni mzee wake ni brother Fred Kinyozi Kiserian 119 General Shop Spring Valley. Dr. Mugikonjo Kyle pole sana kuria riothe matigitwo ni endwa Jogona uria wari cho egithumu kianwe kadara kwa machani ageithie Maina wa Rugiri egithumu ikoma pole kwa okay. Brother Mugikonjo urathi mwori family mwalimu yole gothomete nimetikirio ake pore kwa mau road kuma Kimadi Kimothoka Nderedu ikoho ni Kinyona ireheririo niki atiki mau road kuma Nderedu ikoho na Kinyona. Haya ni ndioi athuri mwethayo jitagwa Muniko de Hamsa akajira we mitambo ine muno tu hamwe muno. Kundos kwa hao waheshimiwa kwa kupeana nafasi. Thank you tu hamwe muno mitambo ine wedeta muno mitambo tiege mitambo ni ya Inoro FM. Ona mucio watu ginotana thaitha tunayo haha netigetia ndagika cigana tigetia ndagika irathi gutigia ndagika kenda riu no tukwamba kuhumurwo ni mundu gwitwo Dr. Kifisho na rwiboro wake rwega muno. Rwiboro rwitagwo atia wabateire maini rwiboro kerwitagwo Ngai uri mwega oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Thank you Dr. Kifisho rubora karwitagwo Ngai uri mwega na ndwiga ndiruthaka ira riri tondu riri aruine tage gatore kiono koro timo gatore kire rubora rwina ugatore kimwingi muno kogwo ndoiga ndiruthaka nigetha gatore kimaigue muzuri.
ngacũria ũmbi waku ngona ũkaru waku ngaigua gũkũgoca naguo gũtũrĩra. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Amũkĩrogoci kuma ngoro-inĩ yakwa ũrotũro kumagio rĩu na hĩndĩ ciothe. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ũkĩnjĩkĩra mĩhũmũ nĩguo ngũgocithagie ũrotũro kumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe rĩu na mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Nĩndakũraga Mwathani na nĩngũkũinĩra na nĩngũkwambararia na nĩngũkũgoca, amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Kũhonokania nĩ gwaku na gũtũria nĩ gwaku, tũhande wega-inĩ waku, we Ngai wa maithe maitũ, kuma rĩu nginya tene ona tene. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Nina get rocket.
yakwa neria mothe gethemoka ninagerwa kehagoro. Nĩ wega mũno mwarimũ gwĩtwo Helen Mwangi no rwĩmbo rũu rwaku rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo ũtheri mĩtambo-inĩ na wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ wa Tuginotana thaa 4 cia ũtukũ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda tũgũthomerwo mohoro na njĩra ithiranĩte nĩ Jeff Mũnga wa Waithera thutha ũcio tũgũcoka tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkanie twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mr. Kenda tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Keda na inyanya gaturumo keda Inooro FM Inooro hwainĩ. Thirito gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na thirikari ya Kenya Kwanza kwambĩrĩria gũtogota kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Kanitha nĩ ũrĩtie IPOA ĩtacokerie makinya mahiũ make watho maabitha arĩa moragire Ojwang na atongoria nĩ mathingatĩtwo metheme mĩario ya gũcogera mũingĩ. Ningĩenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ tiga no matena ciana na mwana wa mũthĩni ũngĩmũhutia mũndũ ũrĩa ũmũrĩbagĩria nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. What Kenyans are looking for, who orchestrated this murder? For what reason was this young man murdered? And these people must be brought to book. He has compromised all oversight bodies. The opposition has been swallowed. Ile ya Raila. Tariu finance bill ya mwaka ũyũ rĩ nĩ ĩrarengire harĩ budget ĩrĩa maheaga disability mararenga 400 million. To every man where they fight for their responsibility. Jeff Mũnga wa Waithera. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi rĩu nĩ gĩthingithĩtie mũthingi wa ndũgũ gatagatĩ ga thirikari nyandandũku ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM thutha wa atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM kũruta mũkana wa kuma thirikari-inĩ ĩyo ya President William Ruto. Atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa gĩkuruhanĩtio thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ makomithĩtie na njĩra nene kwĩhĩrĩria kwa ngero cia andũ kũragagwo nĩ maabitha borithi ona thengia wa iguano ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩkĩranĩire kĩrore na thirikari ya Kenya Kwanza. Na tũrĩa Jathani Kamau aratarĩria ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na kiugĩte kũrĩ na maabitha nene thirikari-inĩ maragitĩrwo ona thengia yao gũkuruhanio na gĩkuũ kĩa Ojwang. Kiumia kĩmwe thutha wa Ojwang gũkuĩra moko-inĩ ma maabitha borithi gũkũ Nairobi, gĩkuũ gĩake no gĩthiĩte na mbere gũkũmithio. Nĩ kuma na gĩkuũ kĩu njatũkano ciambĩrĩirie kũyumĩria kĩama-inĩ kĩa ODM, kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge marutĩte mũkana wa kwĩyeheria na ngirimiti ya thirikari ya broad based ĩrĩa nĩ gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM rungu rwa Raila Odinga na Kenya Kwanza gĩtongorio nĩ President William Ruto. Aya nĩ ambunge Ruth Odinga wa Kisumu na Rosa Mbuyu wa Kisumu West. One of the things we are talking about is that we do not want these extrajudicial killings. Please ensure that these extrajudicial killings end so that we can then say we can be able to continue with this. Otherwise, we must go back to the drawing board. But in this broad-based government, we are saying we must be respected. Our lives must be respected. And under no circumstance will we let go the death of Albert Ojwang. No mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩu Gladys Wanga augĩte matikweheria thirikari-inĩ no megũthiĩ na mbere kũũria ciũria marĩ thĩiniĩ. And within it, we will demand for justice, we will demand for a stoppage to extrajudicial killings, we will demand it from within there. Makĩaria marĩ igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Gĩthumo, othe nĩ morĩtie ũthuthuria bara nginya ũtabanio na arĩa manyitĩte itemi kũragwo kwa Ojwang mathitangwo. Mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Ivo Bala, mũmbunge wa Kasipul Kabondo. What Kenyans are looking for, who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? And these people must be brought to book. So that is no reason to kill somebody because of a social media post. You can take that person to court and jail him.
if you want to teach him a lesson. When are you teaching him once he is dead? Gukuma makiane ka mitha-ini ya kanitha wa Gathoreki ya Holy Family Basilica guku Nairobi ni mahoire family ya Ojwang hamwe na kuongereka kwa njuragano cia unyamu bũrũri-inĩ. Nake ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ wĩtũkĩte na maabitha nene ya borithi thirikari ĩramahithĩrĩra kumana na gĩkuũ kĩa Ojwang. Gachagua nĩ acokete akoria ũrũmwe wa mabũrũri kũingĩrĩra ndeto cia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa augĩte ihoto cia mũndũ cithiĩte na mbere kwagararwo gũkũ bũrũri-inĩ. Hata DCI alienda bunge akadanganya bunge ya kwamba ati alipelekwa akiwa uhai akakufa akiwa mkononi mwa daktari. CCTV imeonyesha alifika amekufa akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. Gerifa Tarainore FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie gũikio ngono kwa mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Akiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gachagua augĩte arĩa othe marahithanio ona thengia ya gũkuruhanio na gĩkuũ kĩa Ojwang mabati maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango nĩguo makorwo marĩ kĩonereria kũrĩ maabitha a borithi arĩa makoretwo na mũtugo wa gũtharĩkagĩra na kũraga a Kenya matarĩ ũcuke. Mwandĩkitwo Johnson Mũrĩithi harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wari munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua mũthenya wa mũthĩ atinda thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha-inĩ wa Holy Spirit ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kagio mbere ya kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na gũcoka kũrekereria na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na kũrĩa akorirwo agĩũkĩrĩra thirikari ya William Ruto na njĩra nene. That case of Ojwang is a cover up. IPOA hao watu Ruto ndiye ameweka hapo. IG ni mtu yake, DIG ni mtu yake, DCI ni mtu yake. Hata DCI alienda bunge akadanganya bunge ya kwamba ati alipelekwa akiwa uhai akakufa akiwa mkononi mwa daktari. CCTV imeonyesha alifika amekufa akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And this is just a tip of the iceberg. And we are appealing to the international community to step in Kenya. The level of impunity by William Ruto, he has compromised all oversight bodies. The opposition has been swallowed. Ile ya Raila. Hii ni wicera rĩrĩ mumana mũtongoria wa kĩama gĩa PLP nĩwe Martha Wangari wa Karua kũrĩa akorirwo akiuga thirikari ya William Ruto ĩkwenda ngwatanĩro nene nĩgetha magakorwo makĩmĩinũkia mwaka-inĩ wa 2027. Ũrĩa Kasongo enyitĩrĩire cuma ũrĩ mũndũ ũngĩgucua abarũrwo nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. We require unity of purpose. We require as many. Na no nginya tũtĩe the fact of multipartyism. Yandĩkĩtwo katibani that Kenya is a multi-party state. Ona thĩinĩ wa unity ya opposition, we are united as leaders of different political parties. Ambunge arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kuma thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ magĩtongorio nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango, mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga Wakiri Njeri Maina, o hamwe na angĩ kuma nja ya kaunti ya Kirinyaga nĩ megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa icera rĩrĩ kũrĩa makoretwo magĩkũmithia njũragano iria ikoretwo ikĩonekana bũrũri-inĩ. We are doing exactly the opposite of what we told the people. Tudure atongoria megukoro makirutira Wanjiku wira, atongoria metigirite Ngai, atongoria matari andu amaheni kana kwĩyoera indo ciene na cia mũingĩ. Tutamuoa akiwa na milioni 4 wakiwa na Raila Odinga, sisi tuwe tumepiga kura milioni 10 na tumesonga. No ndu rewa makiri muno ithe wa mwana kio ciĩ tũtũjwa nigire no kire mucio marwa nyumba itu makiona tũguri tũthina nyumba njaga magikuwa mwana mũkĩnjũrage mwana wa mũmwe nĩngĩenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ tiga no matena ciana na mwana wa mũthĩni ũngĩ mũhutia mũndũ ũrĩa mũrĩbagĩria nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mekwenda menyerere ona matingai ndakaga gweciria kwĩrĩbe nĩ ũndũ ũgumekire. Girifoto Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũkindũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Atongoria makanitha ma kĩroho nĩ mahinyĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu Albert Ojwang ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi ũtabanio na njĩra ya waragania. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya makanitha macio Apostle James Mbũgua nĩorĩtie rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha borithi bũrũri-inĩ IPOA rũtacũkĩrie makinya ma kĩwatho maabitha borithi arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Ojwang. Tumepata kushangazwa sana kwa kila aina ya ukatili ambao umepata kuonekana haswa kwa Wakenya ambao wamejitokeza
kuleta protest zao kwa amani, na wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu kuna hiyo documentation ambayo tumepata kuiona. Kifo chake Ojwang kimepata kusononesha wengi, na wengi wameuliza maswali mengi, na hii pia imezidi kupandisha ile hali ya joto katika siasa, watu wakiuliza mambo yako namna gani. Kenya tunaelekea atongoria amwe guku bururi-ini ni matariirie kimako kiao kurumirira kuongerereka kwa miario ya ucogeri iria iratuhukwo ni ateti amwe makiuga miario no ithoge thayo wa bururi. Makiaria icigo-ini itiganite guku bururi-ini, atongoria acio ni mokiriire uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua, makiuga no ukoretwo ugitheremia uteti wa muthitukanio. Mwandĩki Sam Njuguna ari na uhoro ucio makiria. Gavana wa kaunti ya Homa Bay uria nowe muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga neokireire uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua nikiria augite akoretwo agithie na mbere na gutheremia uteti wa ngayukano gatagati-ini ka Akenya na mithingi ya kinduriri. You know this country, there are people who came up with this theory of shareholders. Walisema wengine ni shareholders, wengine si shareholders. Sasa wale shareholders waende wapi? Sasa wamerudi tena. Wamesema wengine ni cousins, wengine si cousins. Sasa wale si cousins waende wapi? Hii siasa ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa shareholding, kwa cousins tuache. Ni uyo teterithitio ni minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku hamwe na murunawe wa mai Eric Muga, eria ya ona umakiorota Gachagua nikiria maugite athiete na mbere na kugayukania Akenya ithenya-ini ria kuhunjia urumwe na uthii wa na mbere kuri Akenya. Wale ambao wanasema wao ni cousins, those are just people who don't have any direction. Watu ambao walibatiwa kazi wakashindwa. Biblia inasema kila mti tumtambue na nini na matunda yake. Mubunge wa tigania ya irathiro Mpuria Mburi na murunawe wa Gatundo ya muhuro Gabriel Kagombe ni gatagati-ini ka atongoria angi mathiete na mbere na gukirira Gachagua, makiuga akoretwo agitheremia uteti wa mwendo ithenya-ini ria kuhunjia maundu maraguna Akenya mari othe. Mjihadhari na manabii wa uongo ambao wanakuja kwenu kama wamevalia ngozi ya kondoo. William Ruto, usisikize hawa wakora wanakutana nyumba kwa nyumba wakiombea mtu mmoja kiti. Atongoria aya mathingatite ateti arunao gukorwo mari muharino wa mbere gwikirira maundu maraguna Akenya oro hamwe na kurehe urumwe wa bururi ithenya-ini ria guthie na mbere na kuhunjia uteti wa kinduriri. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni uritia Kenya metikire kuhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa kuhingia ciraniro iria yeranire. Akiaria kaunti-ini ya Narok, Kindiki ningi ni uritia Kenya mahimbirie thayo na urumwe na oho thembe kugayanio na mithingi ya kiuteti na kana kinduriri. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbogua ni aratariria. Munini wa President Kithure Kindiki ni anyitanire na etikia kanitha-ini wa AIC wa Nairigangari Narok irathiro kaunti-ini ya Narok kuria uritia Kenya kuhe thirikari kamweke ga kuruta wira na nimekuona maumirira ma thirikari ino. Bei ya unga kilo 2 ilikuwa imesonga ikafika 250 shillings per 2 kilos of unga. Petroli ilikuwa 217 shillings a liter. Sukari kilo 2 ilikuwa 520 shillings just 2 kilos. Katika hii safari tumepiga hatua fulani. Bidhaa hizo muhimu sasa hivi bei yake ni nafuu kuliko vile ilikuwa 2022. We must finish the course despite the criticisms. Kindiki ona akihoyagira thirikari mweke wa kuruta wira no arahite kiria arauga ni mageria ma kugacirithia wonjoria bururi-ini kuona Kenya ni ambatirite kuma haria yari makioya wathani. Uchumi wa Kenya kwa jumla ulikuwa uchumi namba 8 katika bara la Afrika kwa ukubwa. Mwezi uliopita shirika la fedha duniani limesema kwamba katika hiyo miaka miwili uchumi wa Kenya sasa umetoka katika sehemu ya 8 kubwa barani Afrika na sasa Kenya iko namba 6 barani Afrika. Munini wa President ni uritia Kenya guikara na urumwe na kuria tongoria kuhunjia thayo. Tujenge pia umoja wa taifa letu la Kenya. Wakazi walio wengi hapa Narok ni jamii ya Maasai. Hata kama kuna jamii zingine ambazo zinasema Narok ni nyumbani, sisi tunasema kwamba mahali Mkenya hako, mahali amejipatia riziki, mahali ajipatia makao, hapo ndio nyumbani kwao. Atongoria remo mahamwe nake ona makiamukira ritana riri na kuria muingi ona guo guikarania na thayo. Tuache mchezo, tukae kwa serikali, tunyenyekee, tupige makofi vizuri, tufurahie wakubwa wetu
na tuwaombee Mungu. Yao Eldamat and then tuna cosmopolitans. Au kupiga siasa hapa ni Mungu tu. Because you have to balance all interests na uwele. Giripotera musi wotu gwinotana Ino FM kuma kaunti ya Narok. Leto lya kona wanyuike wa Bugwa. Mr. Speaker, the budget I have presented today has been thoughtfully prepared to navigate the delicate balance of competing interests while adhering to our fiscal consolidation plan. The budget contains all that the government needs to do in every sphere of our lives. Tukonithania mwaka uyu ngimbataiga meko haisha kulima riu 70% andu aria maikara matauni ni mategea mukulima kira maybe to grow and atiri minister ria wihori priority igite kunaku tondu mbeca icio maheo tikuga ati mbeca cia githo cia kigeranio ni ciongererwo kira kiratumite aciari mitwe hianete kuguruka. Thirikari cia matura nĩ ciũrĩtie itigĩrĩre kĩgĩna kĩrĩa cionganagia kũgerera magoti nĩ kĩrahũthĩka gũtungatĩra mũingĩ matũra-inĩ. Na thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkoretwo ĩkĩũngania kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 1 oro mwaka iria ĩcokaga gũturanĩra na kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩrwo nĩ thirikari nene oro mwaka wa kĩgĩna. Mũingĩ kaunti-inĩ ũgĩtĩtĩrithia bata wa kĩgĩna kĩu kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kaunti ya Nakuru ĩkoretwo ĩkĩũngania kĩmanjĩka kĩa makĩria ma bilioni 1.2 o mwaka wa kĩgĩna kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩgĩthiĩ kũrĩ ũkũria wa kaunti ĩno ya Nakuru hĩndĩ ya ikaria matũra ngũrani makiuga thengia wa kwĩrĩrwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrakinyanĩria tabarĩra cia ũkũria matigana gũciona wega. Mimi sina furaha na vile ambavyo serikali inatufanyia kama wanabiashara. Kwanza wanaitisha ushuru nyingi sana na alafu wakati ambao wa kutuletea maendeleo hatuyaoni kabisa kama vile ambavyo wanaitisha ule ushuru. Mataa yaoni, barabara zimeharibika, tunahangaika kupeleka mazao yetu sokoni, tunaibiwa na wezi kwa sababu hatuwezi kaa kwenye biashara zetu kwa sababu hakuna mwangaza masaa ya usiku. Wodi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, icigo mbunge cia Kuresoi ya rũgongo na Kuresoi ya mũhuro ũndũ ũmwe na gĩcigo mbunge kĩa Moro nĩ kũngĩkũnganagĩrio kĩgĩna kĩnene kuma kũrĩ ũrĩmi aikaria matũra maya makĩenda kĩgĩna gĩkĩ ũndũ ũmwe na kĩrĩa kiumaga kuma kũrĩ thirikari nene kũgacĩrithia waki wa barabara nĩguo kũhũthia ngarama ya ũrĩmi yarĩ Karangi wa Wanjikũ kuma mwena wa Mau Narok Njoro na Nelson Gitonga ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Nĩ thoni kuona county government ĩrarogota 1.2 billion na woka thĩinĩ wa audit ya Mau Narok na nĩ ĩmwe ya iria cinya thirikari ya county ya Nakuru mbeca iria nyingĩ mũno. Woka nĩ barabara citiragereka ithũkĩte igathũka. Woka nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gũtirĩ kũndũ kwĩna thibitarĩ njũru thĩinĩ wa county government yothe ya Nakuru ta Mau Narok ti dawa ti ambulance in case of emergency tondu wa guku ni undu wa arimi kuo ni hindi commercial mitino yoneka tukona kwina mbica imwe njuru muno. Aikari itu ria Kabazi ni mareha igoti ria cesi makariha license na marega mbeca cia disaster no wage disaster county government tumaga andu wakere gutire kindu gitego development ni oitura ritu ria Kabazi kuma riria MCA athurirwo ndari oka governor okete rita rimwe riria okire akihe andu 300 mbeca citu iria turareha igoti cithiako. Ona kuhana uguo thirikari cia kaunti ikoretwo ikiorotwo na njira nene kumana na witangi wa mbeca. Uyu ari Mwai wa Gacunga mutaaramu wa maundu megie gatiba na utonga wa bururi kuma guku kaunti-inĩ ya Nakuru. Counties kwina witangi muingi muno wa mbeca iria ciarogotwo ciakinya metha-inĩ ikaheo mahuthiro kuthira mbeca gutari no baciriri. Ita riu ni ukuigua governor onao ni makinyite ati governor ena advisor wa Girigaca mbeca itakinyite metha-inĩ ikagĩa mahoro maingi muno. Nituonete thoko kona yakwo ningi iyo etahuthiritwo ukaigua ningi gwatuika kwi mbeca ingi ningi irendo ciake thoko ya kiriu. Katiba article 201 yugaga mbeca cia muingi ihuthirwo na ubaciriri prudent use. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia Akenya no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa maithe kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũthĩ ũcio ũgĩkũngũĩrwo mũthĩ ũcio ũgĩkũngũĩrwo mwena wa Mathioya kũrĩa maithe marĩa makoragwo na mawathe matiganĩte matugirwo na indo cia kũmahũthĩria mĩthiĩre oro ũndũ ũmwe na indo cia kũrĩa. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arũgamĩrĩri gĩkundi gĩa Vipro Reach Out nĩ matetetie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ arĩa makoragwo na mawathe bajeti-inĩ ĩrĩa irathomirwo kiumia-inĩ gĩkĩ.
tauni ya Waranga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũthĩ wa maithio kũngũĩirwo. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩoĩkaine ta Vipro Reach Out gĩkũrehete hamwe athuri arĩa makoragwo na mawathe ngũrani. Njĩtagwo Simon Muraya, rĩu tũraica kwĩna manjĩrĩire na mandehera roja. Father's Day yakwa nĩ njega tũrĩ aririkane. Ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ũkiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuonia athuri aya wendo, kuona aingĩ ao mationaga wa kũmaririkana. Njĩtagwo Wanjiro M Kinyua, nĩ niĩ mwanzilishi wa gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Vipro Reach Out Foundation, na o ta ũrĩa gũtariĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe baba wa mwana atuĩka baba wa mwana rĩ, ti ta ithuĩ mami nĩ tũroragwo mũno, no baba rĩmwe nĩ ariganagĩra, rĩmwe ũkarora ũkona baba nĩ ariganĩire, ona mũthenya ta ũmũthĩ nĩ Father's Day ũkona ti aingĩ merwo happy Father's Day. Arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra manginya gũthutũkanio, na andũ mathiĩ na mbere na kwenda andũ a mawathe, tondũ andũ a mawathe nĩ matirikirwo mũno na nĩ makoragwo makĩmenererio mũno tondũ matirĩ handũ magĩaga na chance ya kwarĩria, na kuona arĩa mayũkio na njĩra ĩgwete nĩ makinyanagĩria iroto ciao ta arĩa angĩ, mũingĩ ũrorio kũmonagia wendo. Mimi naitwa Billy Ng'ang'a. I work for Bethany Kids at Kijabe Hospital. Saa zingine mtoto akikuwa na disability, mtoto ni wa mami kama ako hana shida, so saa ile pia fathers wana come in, wanasaidia kubeba ile mark of shame. Oho thirikari nĩ yũrĩtio gwĩkĩra mbeca iria iranyihirio budget-inĩ ĩrĩa ĩrathomirwo cia andũ a mawathe icokio mbere ya hĩtũkĩtio na gũtuĩka watho. Ũngĩtua kũrora mwena wa thirikari rĩ, ta rĩu finance bill ya mwaka ũyũ rĩ, nĩ ĩrarengire harĩ budget ĩrĩa maheaga disability, mararenga 400 million. Ũngĩtua kwĩyũria nĩkĩ kĩratũmire marenge, ngeretie kwĩyũria ngaremwo. Noro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Geithika muno muthikiriria mwendo wa Inoro FM, nijitagwo Dr. Mugikonjo Bazenga Senior, nĩ tuoka tabarĩra-inĩ ĩrĩa wendete muno ya Durumeni, na ndire wiki tuoka na Professor Fauru Mwangi wa Kĩbico, the gentleman from Nyeri County. Wewe wa kwanyu nĩ Nyeri kana nĩ Laikipia? Itonga ire county nyingĩ. Tukoragwo wohereirio wa Nairobi County, Gakorwo Kiambu County, Nyeri County, Laikipia County, na gagĩcokeria ngatho. No gwa ũciarĩrwo nĩ kũrĩa Nyeri gwĩtagwo Kĩandogoro mũtitũ wĩtagwo Tusha. Nĩguo. Karibu sana Professor. Thank you muno Daktari Mugikonjo. Nĩ ngĩthiĩ ngĩũrũra ngo ũguo rĩ, nĩ ngoretwo ngĩthoma mohoro na makamakia. Ngwĩre. No imagine mũndũ nĩ oka mwena mwendwa waku nyina wa Ngarĩ na wagĩthiĩ kwao nĩ ũrĩa wendo gĩcacĩte na wathiĩ no warora kwa ũrĩa gũikarĩte no warora kanyũmba karĩa aciari ake maraikara na wona kanyũmba kau rĩ gatironania mbica njega no wamakĩra kĩnyũmba kĩa magegania nyamagegania wendo wamenya he handũ hathiaga wendo na ũrarĩ igũrũ rĩ handũ wendo ningĩ ũcoka ũgacoka thĩ no ũgĩikia mũbira igũrũ rĩ wambaga kwambata ũgacoka thĩ rĩu rĩ wendo nĩ ũgĩcokete thĩ wa njamba ĩmwe yana gũkũ mĩena ĩno ya Nyanza wendo ũracoka thĩ na nginya mũtumia arora arathi kwao na ngwĩciria ageria kũmwarĩria rĩ mũtumia araiga njamba ĩratũmire mabundi na andũ a moko matharie nyũmba marakara macio makinyete ha na mbegore mundu witagwo Ndigithuka-inĩ atiriri na tondu ri muini jehete gitio muno ndawa ya marakara ni kwaga kurakara riria marakara moka withemage kabisa nĩ gatei nĩ ũhoro wa ma marakara nĩ gatei na njoke ngwĩre Mũgĩkũnjo rĩu mũndũ ũcio arahanire nyamũ ĩtagwo ngũrwe nĩ yathambio yacokio ndoro-inĩ nĩguo muthuri mwega kana mundu mwega ni kumanage kindu gitagwo marakara marakara metagwo na githungu anga na anga ekoragwo yeheretio ndemwe ĩmwe ĩtagwo D ũtuĩke danger nĩguo koguo muthuri cio ũrĩa arekire marakara matumĩte Mũgĩkũnjo andũ aingĩ meke maũndũ marĩa matangĩgeka na andũ arĩa marĩ njera nyingĩ cito cia bũrũri ũyũ rĩ nĩ marakara nĩguo tondũ ndarakara Mũgĩkũnjo nĩ andakaria ndabanga ndamũrenga ngatũra njera muthuri ũcio ko nĩ ndĩracemania nake ndĩmwarĩrie tondũ nĩngeragĩria andũ rĩ ndingĩramwĩrire ũũ muthweri augire tenda wema nenda zako Ngai nĩ angĩramũrathimire na njĩra ingĩ amũcokerie mbeca icio no atũrie gĩconoko maitho-inĩ ma mũtumia wake atĩ ndekĩtio ũndũ ũyũ nĩ gũkwenda na kwenda family yanyu na tondũ nĩtwaremanwo rĩ niĩ ndigũgũthũra na kĩrĩa ndakũnengerete rĩ reke gĩikare kwanyu so marakara macio marakorire muthuri
muthuri ucio ti marakara mega na mena andu aingi bururi-ini uyu witu muno by the way mugikunjo no ngenda kumenya andu a Kenya ni arakaru ungigeithia mundu mukoragwo nake wabici umurie wa githongo unatoka nje kwani huoni umwira uko smart harafu makona fujo mundu na marakara akoragwo akibabo na marakara so muthuri ucio ni arekire kindu kiuru muno na nyambe ndimwire na aria angi maratuigua thiini wa station ino itu Inooro FM Rumeni program ndimere ono gikarakara wakeithia athoni yaku nyumba ndukana mitharie niwe gwatira kirumi tondu miario ria ciaria icio makwaria kugo wahuthira muiretu wao matuku maria mwahuthanira guoka yundu ingi mugikunjo wathie kumakurira nyumba ona atharia cio nyumba iyo ri mena kirumi mbere ya ngwirite ciugo ndatigeirwo ni maito wa ngeciri hari kiugo hari rugano rungi ndiraiguire o kiumia-ini giki nake mwanake omwe maikarania na mutumia wake miaka 10 mutumia ni acoka kwao na guko mwena wa Ikamba-ini Makueni jamba ngwiciria agithire kwaria na mutumia mathie maria makiaga kuiguana na ni undu wa marakara ri jamba yo iroragire father-in-law muthoni aroraga ithe wa mutumia wake aracoka aratiga agera mutumia wake ngerwe mwenene muno tutwarithia na mbere ngurire ngwire muturire wake wiha ndaretheinie ni munyite ni akagea na thayo ringi muturire wake na maundu maria mothe Ngai angiramuhingurire ri ni makinya muthia tondu wa marakara twina mwarimu mwita gutembura gukuno ni ikire public domain wekire marakara ta macio ni wana rura TV na magatheti-ini riu aturaga kundu gwitagwo Lang'ata cioneki ciake ciothe cia muturire ri igikinya mwisho gikeno gia ciana na gikeno kia freedom gikimura gutiri undu muru ikone aratigire mutimia ucio atembe na maguru make acoke atige father-in-law atembe na maguru make ate kindu gitagwo U-turn reke ngwire mundu ugitwo mugikunjo mundu wathe agigea na marakara ciana cia Israeli ciakinyira handu ikira mwathani ikira mutha kaba tungire kuria twari marorire ki kwari tuburi so marora gukorwo makuite no maruge kaba mangire kuria mangia kwirire handu hamone kiria Ngai amaigire mbere yao marakara mundu witagwo Basagazinia ni matumite andu aingi muno mathukie cioneki ciao cia muturire ni matumite andu aingi muno mekore hatika-ini itauma ciao so undu mwe ndingenda kwira muthikiria witu ni atiriri ono ngikarakara marakara mambatire atari undu mwe tambaga kuga kunda mai haya kunda to mai ndukamerie na ndukamerie kanyambe kunda toto so kunda tu na ndukamerie mambe tuikare hau ndagika icio igire wambe wekira kanuni uguo ta mundu ragagia mai kana kufucia kundira no gika uguo no menya uguo kwambaga kugithia pressure ya meciria na kindu gitagwo meciria ma mundu ni makoragwo no hoti wa kwihadjust na njira nene muno mundu ucio nerehirie muno ndangirahutirie mutimia ndangirahutirie father-in-law no tondu wa kuremwo ni kumanage ta kuna githungu temperament na gutire kindu mugikunjo gitumite kinya andu aingi mafutwo mawira na hari mundu rafutwira last week ta utindangi mutangata gikalo giki ni temperament tondu acokeirie boss yake akiona ta maigana ntoni mekirite miguthu eri no ndamenya gucio no muigite wira-ini na kwinyihia ti kunyiha niguo kwinyihia ti kunyiha siku cio turorikana kiu kio muthiri ona ndoro wa andu igite kuhe kiugo kia ati kwinyihia ti kunyiha ni no muthi ungitari twa faulu itari na kitaito either professor kana ndagitari ndiri thina tondu ngiru ungita njogu ng'ombe ri heikoragwo na njogu ng'ombe koragwo na kiongo kiria kia kugo kiria kiri bata mutureni wika kindu gitagwo na githungu critical analysis tondu ndeko uyu what if ikone njagire guthii na marakara macio ikone njagire guthii gucaria in fact no ndoro ugirari mwega ni muthuri ucio gukindiria kwao tondu mucang'ang'o ugira mukindirio na mugikuya agicoka kiuga cigo cia bata marakara ni gatei so ugenda gutura muturire mwega uritumaga uiguage ngoro yaku ina thayo mahinda kwa mahinda menya ku manage kindu gitagwo marakara how to manage your anger na mundu wothe never take wikara thi handu ecokere ngoro itagwo my me time ukamenya ria ndarakara ri how do I respond they behave gatia nigetho cari kinya mundu witagwo counselor uthomete ta Dr. Susan Gitau ari mwarimu kuria witagwo Gakarara secondary murata wakwa miaka 30 umurie ndagitari Susan ndondo ikite kinya counseling psychology ni ndakinya kurakara ni njikaga uno mundu afatara wika atia ni hego kindu gitagwo solution o turethiaga okiharo kira ndagitari ndiraharwo agakuhe gata agatuma rogatuma gutire kindu gitari thina wakio na muti mutari muigwa wake no ni batie ku manage muigwa waku ndugatuike thina kuri mundu uri ungi ohana tafauro Paulo ni gaga ena muigwa etiguo ri hotete akoiga wega wa Ngai ni wiki ni ujigaine ni umuigaine Daudi ena muigwa mwe niguo wa mathautha ma mwiri kiga ni kia muhingiricaga muno ndaga kuona thirikati ya gutia kagero
gweterwo thikati wewe ule maikara to kinya kia pata stairs ni mutimia auri ari iguru ri swimming pool ri mwega muturire kumenya gatiriri gutire kindu kivatata kwimenya ungimenya muturire-ini waku ite kuna githungu self awareness umenye nie de mugiko jode kifisho ri kugikinya handu ha ndakarenjekaga u nigetha ungigekora hateka-ini teo ri kamenya riuriro na nikiona gakinya ngari ni ri breather gutire ngari itari breather igikinya urugari uingire harika nyama kaida meti uguo kaburithi akau ni gakuga atiriri tacaria kaundu karia urirutagira marakara nigetha ndukanekore hateka-ini andu aria ndakwira makoragwo na guku njera-ini na mathina maingi manekora ni gwikora kindu gitagwo kwa ku manage anger so no ku manage temperament na kumenyaga marakara matire umithio he kiugo ndatigeirwo ni maitu witu akinjira atiriri ona mungigatigana na mutumia ndukamume thutha na marakara kana mumie thutha ciugo itari njega kana ki akinjira atiriri no andu ni matigana nginya miaka 10 na miaka 19 na mageka na magacokanwo no ruta imagine atiriri ni moiguana kana ni wa mugera ngero kana wathie kwa no watharia nyumba kana weka maundu maria mange no ni ukahota gucoka kugira njiraga mundu ati the best thing to do bana mugiko ndo dagitari ona mugera mundu mwe wa ruba kiuga ndukana ringithie murango mwanake omwe ahetwo kana kuja ari mwanake tani uguo ugikinya handu ni agatungatire wega ona gatari gakiko gwake nyumba-ini muthurisho muthenya mwake na thina wa kidney ugicario mundu ungi amuheire kidney no kana karia kari kamumwe akiuga my father ne support akimuhe kidney ikomatiganite na marakara na gathura mwana wake ri angire kaburi-ini so dawa ya marakara ni kwaga kurakara. Hallelujah, amen. Tugukinya hau jitago Dr. Mugikunjo Bazenga Senior tafirira yuma ya Drumeni ririkana tumona Professor Fauru Mwagi wake Bishop Fauru ucio tamere uria mego kunyita kana uria mundu angienda gugukinyira gacokia gatho mundu ngenda gutukora ntukorana na bitu hare hetagwo Muthaiga North Road uhituke Rosters uhituke Sunstar ni kuona kibao kile kitwa Quest Pinnacle Investment na Panorama hau ni hogoragwo namba ya wabici ni 0116 13 0116 na ni yakwa ni 0722 direct 633021 titaguku kumago huko tutingiume kagumu ni mucio wo tuginotana Durumenia Inoro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku. Happy Father's Day to you. Fafa awa daddy amukira ngeithi ciakwa kendomereri eno egukinyire kuma gitina-ini kia ngoro yakwa we wa mwanya muturire-ini wakwa itikitie ati gutire mundu kana undu ungikumakia ona ungikorwo wigana atia ni maita maingi itakuonaga muciĩ no riria waingira ni njigua ndaihurwo ni gikeno ni kumenya ati mabataro makwa ni mekuhinga awa niwe uninagira guoya na ihoru ona riria ndumetumanite muno nimenyaga wikuo gutire uru unginginyira ona ndathie toro ngomaga ngarikia daddy uhangaga oro muthenya niguo ngena muturira mwega wa riu ona wa thutha-ini ciiko ciaku na ciugo ciaku ni cia mwanya muno muturire-ini wakwa ndiuĩ kũrĩa ingĩruta ciugo cia mwanya cia gũkũgana no rĩrĩ amũkĩra ndũmĩrĩri ĩno yakwa na ngũhoere Ngai akũrathime mũno na thayũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria na ũmenye wĩ wa mwanya mũno muturire-ini wakwa. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanie cioka itingĩwĩinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kapendo
githamo nyokonyonia ikinya ria murarania tondo mbeti na maria nginyete murarania ngorasha niengenete murarania ngorasha niengenete Jiki mutirenda jiwa jakoya Betty Sweetie ne mali kwa koanana Kemoyo yo kalendo lele akianyita Hingaraga tamundo wakendi manga Hingaraga tamundo wakendi manga Mama Sina Oleo shoka Yeivika Oini wako natirirwo nende medio Niandigeire thuna yake magwa kioli Magwa njĩire na manjari ya kapeno Mũrarandia thiũkara ciokenete Mũrarandia thiũkara ciokenete Komo na manya to engai ne modhuri wa Kiambu emainde wa matunda rasta ne yokaya ne modhuri na nengodia ngariona ne modhuri na nengodia ngariona kulia nyama kema ya ile kamorio Momboi na mambare anari Betty Sweetie na mai moko inimega Ngoro yakwa na mandwe thayo wakwa Murarandia ni ngora ciangenete Murarandia ni ngora ciangenete Frida Wangari Fry Creation Ngaitheria koi wa epo Ario nyama kema Murarandia niengo turangenete Tugi wanyu na mane wa magegania Kuembeti agetuka kendo wakwa Ngatho nyingi kuri andu ria murarandia Ngatho nyingi kuri andu ria murarandia Thank you, tumwitaga Kimani Kansera rubora kuretagwo uthoni wa Muraradia. Bora kuretagwo uthoni wa Muraradia mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM. Oni mucio wotuginotana thainya githie gutigaria ndagika 22 na Kenya hano nginya twiguithanie rimwe maundu ni marituhaga muno barabara-ini na ukeciria ru no woe boda boda yaku no nginya korwo ya kwihokeka na irakurumbuya riu ndirakuria kana ne wiguite ciigie Wigo ani jo ne wiguite tondu tukoretwo twiko ihoro wa wigie Wigo neno ti app ya kawaida acha ino ti app iria cia kawaida Wigo ne app jeru makiria ya guku Kenya iria racenjia mutaratara wa kuruta wira kaimana mararumbuya maundu maria mabata urakuwa ni urenda gukwirwo mwana wa cukuru wathie mucemanio Nairobi town ona kana wina date Wigo ina materefa makinyaneirie ikiro ani mararumirira thabari yaku na ni marakuhe uteithio uria urabatara kwa mathaa 24 riu gutire guthie barabara yaku ugitigagira na maundu mwega ni ati mutwarithia wa boda boda kana we customer ni uraheo cashbacks wathie thabari na Wigo atumia na iretu ni jogitiri wanyu niguo namba imwe na Wigo ni kubangite wega biu materefa ao ni mahitukitio na magathomithio uterefa mwega na ni moikaine no gakuwa wega uteguikara ukihugaga we murutwo kana we urutaga wira gatagati ga thaa 2 na thaa 5 cia na thaa 11 cia hwaini hatire bata wa kugieka ugietha boda boda Wigo ne digital ugetia boda boda na hinya
uteguteanga mahinda. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana utume SMS We Go kwenye namba 20425. Chukua ride yenye inakujari, a ride you can trust. We Go, let's go. Anogo kwirite ndagika wengi ati rebesha maisha riu ni cokereirie niguo guthakariria mutorera waku makiria na wina mweke mwega wa kwihotana na besha farifari tabarera-ini citu ciothe. Warabatara kuhura *272*1# adurari hionake ukuhura *272*1# adurari hionake urumirire mitaratara rebesha maisha ni hitukie na gathurimo ne BCLB license number 199 na muthako utimwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 na ulikane ciothi no cigukwire meciria kogwo uthake na uigiriki. Thank you. Mugani wakwa ni areketie kuingira thiini wa studio cia Inoro FM ngwire na muthuri ogwetwa Mr. Kenda. How are you, sir? Fine, thank you, sir. Gukuhiriria hau hanini tukoro tugikuigwa na njira ria yagirire turigaine kahinda uhoro wa matuko matuko ni mega ni ngoretwo okuwega niguo. Mr. Kenda ni jamba yaku maku ni ndi jamba yaku maku ndugwitagwo Kiharo kuria Gaturi location ni kumeithano kwanyu ni Gaturi ha handu hetagwo Kihuro Village. Kihuro yes, thank you. Kihuro Village, yes. Nyabe tondage kunyita ogeni yo uguo ri nyabe ngwishire a very happy Father's Day. Thank you muno. Ndiramenya withe yeah withe wa ciana ciganona kogwo karibu sana ngwishire a happy Father's Day. Ndero ngogeithia muno andu ni megugwetereire muno he muthuri we ha wetagwo wa mai wa matonge no akoma kora gwitwo Njororoko Shakareri. Okay, thank you. Ni ajira ngogeithia muno muthuri ogwitwo itha wa Njohi kana Njuha onake ni akugeithĩtie muno na he jamba itagwo Gicuki wa Tĩri-rĩ no wa block 10 kuria mwena wa Ruai. Onake ni akugeithia muno mena mutumia wake ogwitwo wa Njugu. Asante sana. Ona mundu ogwitwo Jerry Beba onake ni akugeithĩtie muno. Asante. Mundu ogwitwo Mutonga wa Manunga ni akugeithia muno Mutonga ageithĩke muno na tuonera mwarimu ogwitwo wa Nyahorori amugeithia muno na Ruka wa nyina Ruka wasalimie sana. Thank you very much. Ona mwalimu Kemiti ali kuria mwana wa Kamwangi Gatundu North ni akugeithia. Karibu. Asante sana. Thank you very much. Yeah. Gogo wewe muciari waciarirwo Gaturi. Kuria Gaturi ri. Ndiko ndaciarirwo. Na nikuo ukire mucie. Ni. Ngumo ya Gaturi ria twanaigua muno ri ni orogi. Very good. We ni wakorereirie orogi ucio ni wakoreirie orogi. Reu mundu ngera kwaria cia Gaturi ri nogire ka Jesu andu kuri bagarukire we ndwakorereirie orogi ndio wathiagwo orogi aca andu kou ndo mwathani maugocaga rĩu tũiguaga atĩrĩrĩ tũiguaga orogi wa Gaturi ũkaigua ti mũhũthũ nduokaga namba njega. Nona ndĩ tondũ njĩkaga ũtuĩria wakwa rĩ nĩndacokire ngĩmenya andũ no kũhũrwo mahũragwo tondũ kũrĩa kĩanda-inĩ rĩ ngwĩciria nĩ kũrĩa kĩanda-inĩ rũĩ rwa Mathio ya we wanathi kũu njigua nĩ kumaga tĩri ũyũ wa gũthondeka nyũngũ. Nĩ ũyũ ũhoro ũcio kuona ngwĩciria ndĩtũragĩkwenjaga mũno nĩ ũturi ngwĩciria ũturi no ũkorwo nĩguo wakĩrĩ mũingĩ kũu na tondũ nĩ magĩturaga mũno rĩ no ũkorwo no kĩo ngumo ĩno yagĩthiĩ gĩthegega mũno na nĩ kũndũ kwa andũ ega mũno andũ magania Gaturi kũndũ kwega. Njiguaga andũ mahĩtũkĩra kũu mageraga kũu ũtukũ rĩ mona mariko marĩa ma kũringũra kĩrĩa rĩ igera kũrĩa kĩanda rĩ nĩrĩo monaga tarĩ ta kũrĩ maũndũ ma mwanya mathiaga na mbere kũu. Okay, maybe ndũĩ no art studio ũrĩa mũndũ angĩenda kuona ũndũ rĩ kwĩ mĩonenje mĩingĩ ya maũndũ no ngwĩciria as far as I'm concerned Gaturi nĩ kũndũ kwega kũndũ kwĩna andũ ega na andũ mekĩo na andũ mendete maendeleo. Gĩtũmi kĩa ngwĩta haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ rũgano rwaku ndaiguire na ndarũthikĩrĩria wega rĩ ngĩigua kũringana ũrĩa waheire ũhoro wa mũtũrĩre waku rĩ ngĩona kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩtorania thĩinĩ wa maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ kiugo twĩtaga na gĩthũngũ confidence kana ũcamba. Kĩu nĩkĩo gĩgũtũrĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No mbio twĩre hihi
waingirire cukuru iriku riria wagiciarwo warerwo na maito wanyu na baba wanyu ri waingirire cukuru ri nä ndagäciarirwo twarä må ndå å rä a å ngä gä ciaragwo kawaida na må tå rä å korä må ritå biå na nä ndagä tonyire thukuru ta andå arä angä å rä a magä thiaga thukuru no ndathiä thukuru nä å ndå wa moritå må tå rä re ndiahotie kåpaciu må no he cukuru ĩtagwo Kĩgongo Primary School ĩtagwo Kĩgongo Primary School nä kå ndathire natharä ngä thiä kä rathi kä a wanu rä u ndakinya kä rathi gä a kerä rä maå ndå makäritå ha må no rä u tå raria å horo wa form 1 kana tå raria å horo wa standard 1 nä ho akinyire nä ho ndandropeire na ti kwenda ndendete tondå ndendete må no å horo wa gå thoma na gå thiä na mbere no nä å ndå wa mathä na marä a matå thiå rå kä irie na moritå ngä ona rä u nä getha hote gå teithä ka rä kabangerie gwetha andå ingä hota kå rutä ra wä ra o ndä rä o kä mwanake nini nä getha ngä hota kä ona kanyamå ga gå kä rä a tondå gå kä rä kobatara gå kä ra maå ndå ma gä thomo tondå rä u rä no wage gå kå rä a å kue na no å ikatere gä thomo no gä tobore maica-inä rä u rä niä nä ngwaria å guo na å ndekere rä u kahä ga standard 2 rä gatiga thukuru rä nä ndä rakona kahä ga standard 2 gakoragwo kaingä standard 2 rä hĩndĩ ĩyo tũrathomaga rĩ twakoragwo na mĩaka 7 watiga thukuru wĩ na mĩaka 7 kana warĩ na mĩaka kana waingĩrĩte cukuru ũrĩ o mũcerangĩre rĩu ithuĩ twakorwo tũimwarĩire nene o nĩ getha woyo thukuru rĩ mũndũ oya guoko ũkahutia gũtũ ũkoneka ũrĩa ũkĩmwana kĩnene wakĩoywo ũguo rĩu tũgĩtonya thukuru twagĩtonya tũrĩ andũ anene andũ maramenya maũndũ tũtiatonyaga andũ mataramenya ũrĩa maũndũ matariĩ na rĩu no tũtarĩrie hanini ũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ watiga thukuru nĩ wathiĩ na nĩ wathiĩ rĩu nĩ wona rĩu ndũkũhota gũthoma rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa wĩra waku wa mbere kũria warĩ ũrĩkũ kana wa kũruta o ũrĩa gũthiaga mũtũrĩre ũkoragwo ũrĩ diverse na ti andũ matamenyaga na no nyende kuoya kamweke gaka nĩ getha tũhote kwarĩra mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria mũtũrĩre ũkoragwo na njĩra igĩrĩ no ũgere ta rĩu nĩ ũndũ wa maritũ macio ndarĩ makũrĩa gũthiĩ thukuru rĩ nĩguo na ngĩremwo nĩ kũrĩkia ũhoro wa thukuru rĩ harĩa mũtũrĩre ũrĩa ndanjĩrĩirie na mũtũrĩre ũcio rĩ onaguo no gĩthomo tondũ wathomithio maũndũ maingĩ mũno rĩu ngĩanjia gũ struggle o ta andũ arĩa angĩ na ngĩanjia kũgeria gwetha kaũndũ ingĩhota gwĩka korwo nĩ mũndũ wĩna tũbũri twake ngamũrorera akorwo nĩ kagombe ngakĩrora akorwo nĩ gũgĩka kaũndũ rĩngĩ akorwo akorwo kaũndũ kanini ngeka ũguo rĩu ngĩhota gũtwarithia maica o kahora o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ o kahora no nĩ makĩrĩ maritũ mũno na hĩndĩ ĩyo rĩ no ũririkane mũcara waku wa mbere hihi warĩ wa mbeca cigana hĩndĩ ĩyo wandĩkwo wĩra wa kũrĩithia ona hĩndĩ ĩyo gũti mĩcara gũtiakorwo na icio ya mĩcara mũno kĩrĩa kĩarĩ focus nene mũno nĩ irio cia kũrĩa irio cia kũrĩa ciarĩ focus nene mũno mũcara ũtiĩ ũhoro waguo mũno koguo ndũreciria ũhoro wa mũcara nĩ ũrute wĩra wone kanyamũ ga kũrĩa survive mũboi-inĩ ũrĩa getha ũkere mũtũrĩre koguo hatiarĩ mũcara ũhoro wa mũcara ndingĩririkana mũcara ndarĩhagwo nĩ mũndũ tondũ rĩngĩ ona akorwo nĩ kũndũ kũingĩ kũrĩa narutaga wĩra rĩ rĩngĩ nĩ wathiĩ wakora andũ oru wona warutĩra mũndũ wĩra rĩ rĩngĩ nĩ arugire kanyamũ wikendi kega rĩngĩ akorwo nĩ kagũkũ rĩngĩ nĩ gatwĩ akwĩra kanyamũ kage kũrengera rĩ no ũndũ ũmwe na kĩ na mbeca ikũrĩa ũguo nĩ wĩrĩhĩte na tondũ ũrĩkĩenda gũkĩrĩa kanyamũ kega rĩ koguo irio ici waheo rĩ kaũkũ gaka waheo rĩ tuge rĩngĩ waheo tũmetaga atĩa makanyangi maya magũrũ matharigo na waneo rĩngĩ mũtwe we bata nĩ ũigua nĩ mũcamo wa ngũkũ na ũgatuĩka nĩ warĩhwo watuĩka ndweka ũguo rĩngĩ focus nene mũno ndĩarĩ ũhoro wa mũcara ta wona nĩ ũrahota gũ survive na survival ndĩakĩrĩ hũthũ tondũ ndakĩng'ania nayo biũ nginya ngĩkinya handũ mũtũrĩre ũkũritũha mũno na mũtũrĩre ũkĩritũha rĩu nginya no kwaga bata wa gũikara rĩu ũragĩtũria ndwĩra life atĩrĩrĩ we you don't have a life atĩrĩrĩ brother wende kuga handũ ũgũkinya nginya ũkona hatirĩ bata wa gũtũra mũhuro wa riũa no wĩrute muoyo ũkona maica nĩ maritũhire mũno
tondu riu ora ndukire hari okire mutiri atia maicoka ni maritohire no ndu ri okire mwere atiriri mundu kwa guta mwihoko ni ndu wa bata muno tondu all the process yo ri tondu ona ngucia gwikira akora thina muno nguo agikorwo ndurakirihwo mucara ri no wekirie nguo ndarukanu gwikara maisha miserable iyo no rutahota ngigio na kumenya na kurorete riu ona ni undu wa mathina macio mothe ri mundu akaingira maisha maritu maukorwo gikara maisha batari na ugocithia wa bwathani niguo tondu ngi wanjire gutukana andu ana kianju ibangi ugatukana andu akunywa njohi na maundu maingi ta macio riu ri kiuria giakwa ni giki ni ugwikora riu wi thiini wa maundu maya mo nyui wa thigara nyui wa bangi na maundu mangi ta macio matari mega nindekorie for a short while no riu nao ri ngai nake ari ukumurika ri ni akumurikire ngai akumurika ni akumurikire tondu hari andu maumune mbore wa Nyeri maoka gwitå bakahunjia kiugo kia ngai riu muthenya umwe ni ndacemania nao maikeria oro mwega na makinjira kono nena mutore wakwa hari bwathani ri maisha makona manjiririe na tondia na maisha ri na ndaigua ngirigwo na maisha mandaika ati maisha ati makiri mega ri gikiuga kwa undu na maisha ri ni kwera guthia mwathani na hindi no renda gikihoera na gikihonoka gitikira mwathani na nima kuma hindi yo mutore wakwa gucenjia tondu ndonire undu wa mbere andu ani andu mari na tha nyingi muno niguo tondu ni mandahire nguo cia kwihumba uguo ngienje kwara tukuo twa gwikira na maundu magithi macenjetie uguo ni ndirikana kindu 1982 hau uguo maina kä å marå må kä arä kå rå gwä tagwo thä ka kanitha wa Full Gospel Church ngä gä thiä kä gomano kä u niä ndiagä thiä ngä kora andå makenete må no kå makoca mwathani rä u nä ndarä mikarä ndaikaraga na maica maya ndaikaraga ngiuga rä u ngwenda gå ikara maica maya maya ma andå aya honoku na ngenja kå rå mä rä ra njä ra ä yo wona å rä a maikarä te wona å rä a makenete wega na maica makä agä rire na ngä thira mbegå strago guo na kumania hau na mwathani ambire kuhingura mirango na ngenja kuona cibarua cia gukiruta wira na ngenja gwiciria properly na riu ri hindi no mare ureka uguo ri ni wakorwo wagimara ni wakorwo warua hindi no rathi kuhonoka ndakorwo ndagimara na ngai korwo ndi mundu ukio mugima mundu hata ku understand maundu wega okay na riu ri gwiciria ndagika icio itigarite cigana ona ri ndo ndagika nini tu no tutariria na rugo gucoka atia rugutuike riu hindi no wahonoka ri ciibarwo guthio na mbere na kurutira kuu mucii kana ni ukuona kamweke ga gucomoka gicagi uke mwena wa kia matawa ndaikarangire muno ku gicagi o hindi wi muhonoku tukitara grupu ya andu acio a mwathani na tukianjia gwika evangelism na ukirutira mwathani biu riu on the process nirio ndacokire ngiuma na kuu gicagi riu andu agutuika wa kurimaga gicagi ri ngio wira wa shamba boy guku Nairobi okay koguo riu uguo yari promotion nene muno tondu ndireta kundu kwira bata baingi riu ndagioka ngikiheo gwa guikara na ngenja ukiruta wira wa mugunda woka Nairobi mwena uriku Karen wima kuria gaturi mboco-ini kunikuo wareithagia ukirihagwo mucara wa irio cienda ni riu kiragwo kungembia kwa kabucara ka 500 ati ga mbeca cigana ciringi 500 hindi kwari mwaka uriku hindi yo 85 na 85 mundu akio ciringi 500 ithe ti mbeca nyingi muno ni cianjiganaga tondu ndiorete mbeca ingi na ndorari mbeca nyingi mundu ndahota gucibanga na kiuria ni giki hindi yo uraheo ciringi 500 ri no ngorari ha nyumba aca uraikara kwa muthuri ucio kwa mundu ucio ndikio kana ni muthuri ni mutumia kana ari muthuri
mari muthuri yari family yari family na mari oho nginya riu mari okuone aratako muno metagwo atia tondu ni wega gukimagweta tondu agiko nio makugucirie kuma kuu ri riu ni wega gukimagwetete nigetha makiigue no kiririkanaga no kimaririkanaga no dirikana itho wa muthoni na nyina wa muthoni okay mekoria ona riu mari o Karen mari o Karen itho wa muthoni na nyina wa muthoni ri asante sana ni ndu wa gucomora njamba eno kuria Gaturi mukamirehe guku Nairobi na mukamihe wira na ikambiriria na riu woka guku gugucoka guikara riu hindi mwena ithe wa muthoni na nyina wa muthoni ri riu wira waku no wa kurima wari wa gukira mugunda na gukira mata maundu macio ma mahiu to no guo ndakioi koguo no uraka ni kurakamwo ni urahe ng'ombe mahuti na ki mawira macio ma mithembe yo na no guthi na mbere na kihunjio tondu wira ucio naguo kiri ni njui ni ugukua ho hanini ni ngeregera mwathani tondu onako wira wari muingi muthenya wa Sunday ni ndaheagwo rutha na ngathi na mbere gukiruta wira wa mwathani na ngathi kanitha-ini na tukirutara mwingi wa kuhunjia kiugo kia Ngai na kuhingura makanitha maingi muno ma Gospel Church niguo good riu tugwika uguo tukuhumuka o hani tugicokereria ri riu ni tukuingira tumenye atiriri kana uguthiururuka hau o kamera uguthiururuka njoku-ini ugikamagai na mugunda ona icembe ukirimagai kana gugucoka guthii atia ni mitambo-ini na wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inooro FM uri mucii wotugi no tana twina Mr Kenda ukwa Inooro FM koguo kahinda gatari kuraihu muno no tugukorwo tugikatia no tugukorwo tugicokeria tuhumurwo hanini na mundu gwitwo Sami Cicero rwimbo rwake rwitagwo Masi Osana Kano Sami Cicero Ndakwiraga nengwenda tewe masakanyera ni muhago kanu ndakwiraga nengwenda tewe masakanyera ni muhago kanu reke ngwire nire muhago kanu reke ngwire nengwenda tewe njoe kore ainge mana kwirawe ni makwendete na matirewe makwenda ndoe kainda mama sewe ngumborere ngwanie wendo wisa masiumborane niene njoe masewe mothakawe newonagwo ni maitho milionie no ningwenda ngwendage na maithowe wakwa meri masitwe sambisore wanjerete thimo kahora njuma reunda kona na kamoshe mukorino sunduriva mora erumbagoni ndiekorina tondo ndekwa mubea nyumborera nekewona hariwe timuthomu githomo agakengera timuhuko tonga Ngai ndiahete tigathirange ena ciana Dubai ndoe kainda mama sewe ngumborere ngwanie wendo wisa masiumburane niene njoe masewe mothakawe newonagwo ni maitho milionie no ningwenda ngwanage na maithowe wakwa meri masitwe sambisore inagwo wendo na moga twanio iro ndare ciugo angikuhewe theke tigocekeha kwara makana icoka na makiuga teni ukumuhikira ndingimenya ni wendo kana mbugu niongamwirete thangari-ini kwa njera ngarugirira wendo ta maithikiri timorotere ni nguma na ruthario ndoe kainda mama sewe ngumburire ngwanie wendo wisa masiumburane
nyene njowe masewe muthakawe newonagwo nĩ maitho milioni no nĩ ngwenda nguonage na maithowe gwakwa merĩ macete sambicore ndakwĩraga nĩ ngwendete we macoka njĩra nĩ mũhago kanu ndakwĩraga nĩ ngwendete we macoka njĩra nĩ mũhago kanu reke ngwĩre ndirĩ mũhago kanu reke ngwĩre nĩ ngwendete we nĩ njoĩ kũrĩ aingĩ manakwĩra we nĩ makwendete na matirĩ we makwenda rwe kainda mama sewe ngumbũrĩre ngwenia wendo wĩca maciũmbũrane nyene njũĩ masewe mũthakawe nĩwonagwo nĩ maitho milioni no nĩ ngwenda nguonage na maithowe gwakwa merĩ macete sambicore ene nĩũraigua Kidris mwena shift wa Maria chocolate Sauti Sol, Kiosho tamwitaga Sam Cicero rwibora karitagwo mase aigwa rwiboro kwagera wendo gukinyanira thaithano cio tukone irekitie kwihanda wega mitambo-ini no wendete muno mitambo tiengi mitambo ni ya Inoro FM une mucio wotuginotana tafarira itagwo kuri undu na hena guko studio Inoro FM tuna muthuri ogwitwo Mr Kenda niwe twi nake na agituha rugano rwake na tukiaririria horo wigie confidence kana gukorwo wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake tondũ twĩ nake nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake na ngũmenyithie atĩ mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie na nĩguo gũgũthakarĩria mũtũrĩre waku makĩria na wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na mũthako ũyũ tumwagĩrĩru kũrĩ mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 na rikane ciũthi no cigũkuĩre meciria koguo uthake na wũigĩrĩrĩki na hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũthiĩ handũ reke ngwĩre rĩu maũndũ nĩ moku wega na nĩ magĩrĩru no ũthiĩ na ngari no ũthiĩ na bodaboda na tondu riu twina app njeru na app ino retwo WeGo neno ti app ya kawaida aca WeGo ni app njeru makiria ya gogo Kenya iri racenjia mutaratara wa kuruta wira kaimana mararũmbũiya maundu maria mabata uraku ni urenda gukwirwo mwana wa cukuru ni urenda guthie mucemanio tauni ona kana wena date WeGo ina matereba makinyanĩirie ikero na mararũmĩrĩra thabarĩ yaku ni marakuhe uteithio uria urabatara na mathaa 20 kwa ihinda rĩa mathaa 24 rĩu gũtirĩ gũthiĩ thabarĩ yaku ũgĩtigĩraga na ũndũ mwega nĩ atĩ makĩria mutwarithia wa bodaboda kana we customer ni uraheo cashbacks wathiĩ thabarĩ na WeGo. Atumia na iretu ni ithio gitiri wanyu niguo na bemwe na WeGo ni kubangite wega biũ. Matereba hao ni mahĩtũkĩtio makabundithio ũtereba mwega na ni moĩkaine koguo ũgakuwa wega ũtegũikara ũkĩhaũkaga we mũrutwo ona kana we ũrutaga wĩra kuma rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ hatirĩ bata wa kũgiĩka ũgĩetha bodaboda. WeGo nĩ rito ũgetia bodaboda na ihenya ũtegũtangĩka na ũtegũterwo mahinda. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utume SMS WeGo kuri namba 20425. Chukua ride yenye inakujali, a ride you can trust. WeGo, let's go. Ni thaa ithano na ina ndagĩka ithatũ rĩu tũrũgeitha Inoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ
ona mburo kairete inoro noyo era sinamu nakae muge nemutare inoro FM. Thank you shetago Jen Lea rubora karitago Jesu ni godete. Thank you Jen Lea na ruburu wako ritagwo Jesu ni gwedete mitambo-ini ira wendete muno mitambo-ini ya Inoro FM jitagwo mugikuja na gukusulisha Inoro FM twina Mr. Kenda. Mr. Kenda, thank you, welcome back. Asante sana. Na niwageithio muno ni Emily wa Live Right ajira kugeithia muno. Emily watuonera mundu gwita etagwo Betty Maina. Yes, ageithio muno. Okay, thank you. Na wageithio muno ni mundu gwitwo Kanyire wa Muthurwa. Yes. Ajabe gwitwo Matwala Tema. Matwala Tema. Thank you. Yakugeithia muno. Mr. Kiguru onake ni yakugeithia. Okay, thank you. Yakuria Jeroro kori yakugeithia muno. Kiguru wa tumwitaga Kiguru wa Mwangi. Okay. Na Kiguru wa Boy niguo baba wao ikaine. Geithia Kenda muno umwere ni wa Njiro wa Kiama. Wow, nimetaga kwa mudo cio. Njiro wa Kiama no wamumenya. Na heja bai itagwo Jeremy Kinyozi. Okay. Wakoragwo kuria mwena wa Kimana kuu ni mwena wa Roytoktok Kajiado County. Agithio muno ni mwarimu wetagwo Kafore Daniel. Okay. Njira rugano rwaku na rwake ni rurakuhaniriria tona kiana ikora maundu-ini matari mega matiganite. Eni
na hena njamba itagwo Kanyoro wa Tiborwa. Okay. Ndamageithio the. Eni na ru aroiga ni arakana atiriri kuigwa ati ni ugereire maritu na ugacoka ho ugagicoka ugakihera no gagitekera mwathani. Riu ri no kana Nairobi. Yes. Woka Nairobi ri guko guthie wandikwo wira wa mugunda niguo no guo guthi na mbere kana na kuruta kana gucoka wiki atia utoro waku kuma hu gucoka hane atia watanjugia kuma kiambiriria-ini muturire ukoragwo ni process na muturire process mundu aturaga haria aumirira maisha mathia magicenjagia o uria wathii ukionaga mbere niguo na ndagithire ndakirikia ngutera mugunda na kinya handu mwathani akihingura murango na hingura murango ngeje kuruta mawira ma muthemba ungi akuhingura murango wake wambiriria atia ukuma mugunda atia undu wa mbere ndambire kuma ndawira wa mugunda ndathire kwambiria raci barua cibarua ciake uria gwa kahwa KPCU nikuo guthi wandiko niko ndajirie wira wa kibarua ukwandikwo wira wake wale casual bar no ni wira naguo utakire complicated ndagithomithio ngata kwambiriria kumenya na ngeja kuruta oro wega to ni wira wake hau niho ndirenda tutariria ni wira wake no kuona wira una njire hana atia tondu wa mbere ni njui ndukiri muthomu ri na wathi kuri urathi kurio wira ni no nginya uri uthomete nginya hari uguthie atia. Okay, very good. Undu wa mbere hindere ndia gucenjia muturire nderire mwathani ngwenda anjinjirie muturire na niĩ ngĩoya hatua ya imani nyũmba ĩho ĩtagwo ĩrĩa ya KPCU rĩ ngĩona ngĩigua nĩ meciria makwa nĩ ngwenda gũthiĩ kuo KPC ĩno haha Haile Selassie Avenue na ngĩuga ngũthiĩ gwetha kĩrĩa gũcaria wĩra kuo na hĩndĩ ndathiĩ gwetha wĩra tondũ ndiĩ nginya maratathi atĩa ndathiĩ na wĩtĩkio no ndagĩthiĩ kuo nĩ ndathire ngiuga nĩ ngwenda kuona personnel manager tondũ nĩ wakĩheanaga wĩra personnel manager ndamenyete rĩrĩa maheanaga mawĩra andũ arĩa hĩndĩ ĩyo thikũ ici tũmetaga HR hĩndĩ ĩyo metagwo personnel nĩ wathi no iga nĩ ũrenda kuona personnel rĩu ndagĩthiĩ kuo rĩ gũgũthiĩ atĩa nĩ ndagĩthire rĩu ngĩgĩtarĩria andũ arĩa kĩrĩa watchman nĩ ndĩragũthiĩ kũmuona na magĩkĩndigĩrĩria ũguo ndingĩahotire gũthiĩ obici yake tondũ ndamba kũrigĩrĩrio nĩ andũ aya rĩu ndakĩrigĩrĩrio rĩ nĩ ndakĩmoririe rĩu inyuĩ rĩ kĩmeni gĩtagwo Mr. Mwangi na niĩ gũtirĩ handũ ndathingaririo nĩ mũndũ inyuĩ nĩ mwenda kũriski wĩra wanyu atĩ kĩ atũmeririe atĩa ndirĩ ndarigĩrĩrio handũ hothe ndĩrenda kuona mũndũ rĩ ndirĩ ndarigĩrĩrio hĩndĩ ĩyo ndena gathuti kega tondũ ndakorwo ndagũra gathuti ndĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ rĩu twĩkĩarangĩra ũguo rĩ nĩ rĩmwe meciria rĩngĩ personnel ndakeria ta Mrs. Mwangi nawe nĩ muoine nake niĩ ndiamũĩ no etagwo Mrs. Mwangi kĩũngai no ona ndũĩ rĩu ngĩcoka gwĩka atĩrĩrĩ makĩnjĩrĩria kĩ mandora makiuga kĩingĩre wa mbere ndũrĩ wagĩrĩrĩrio nĩ mũndũ ndaingĩra kuo rĩ nĩguo tũrathire reception rĩ ngĩkora mũirĩtu twaruta twakoraga kanitha-inĩ nĩ ndamũhunjĩirie akahonoka mũirĩtu ũcio akĩnjĩra rĩu wakinyĩte gũkũ nĩwe wakora reception na mũtikũrĩkanĩrĩte tũtikũrĩkanĩte kwanza kĩũndũ kĩa ũngai wakate gũkũ na rĩu harĩa thĩ rĩ gũtirĩ mũndũ hotaga kwambata gũkũ tũtambĩte kwĩrwo ndareka atĩ hena mũndũ ũroka ngĩmera ndinũ kĩ no ngĩmwathani na ndoka gũkũ na wĩtĩkio na nĩwe rĩ mũndũ wa wĩtĩkio rĩu nĩ ndakĩmwendera kuona mũnene wake ndĩna bata nake akĩnja rĩu rĩ handũ haha nĩ hena kũrethera tondũ rĩu rĩ wa mbere ndĩrenda kuona andũ na niĩ na ndigwĩtĩkĩria gwĩthiĩ tondũ ndagĩgwĩtĩkĩria kũingĩra rĩ nĩ gũkwĩra thĩna tondũ nĩ ngũrio ndagwĩtĩkĩria atĩa niĩ ngĩmwĩra rĩu tondũ ndĩ mũndũ wa wĩtĩkio rĩ we assume ndũnjũĩ o andũ wanyona ũreke njingĩra ndaingĩra gũkũ mwathani akũnjarĩria rĩu rĩ hĩndĩ agĩtĩkĩrire twakĩigua etĩkĩra rĩ ngĩringaringa mũrango ũcio rĩ ngĩingĩra thĩinĩ rĩu ngĩingĩra rĩ ndakorire madam ta mũndũ ũgwetereire mũndũ agĩkĩnyita ũgeni wega rĩu na mbere yamenyete ndĩ ũ rĩ nĩ anjĩtĩirie kombe gĩa kahũa tũkambia kũnyua kahũa na niĩ ngĩanjia gũciaki handũ ha kũhera mathĩna makwa rĩ ndanjĩrie gũcia kiugo kĩa Ngai rĩu tũrĩ aciari tũkĩaria rĩ
maundu maingi ngwicio nake mamuthumburaga ri akigura ni aje kumagweta na thukena ihinda ringi ria kuhoya riu ni ndakimwiria riu ri ni ndiria hunjire menda guthire magikate bakuruta wira matekuruta wira no nyende aheka wira ingihota kuruta ngora kanyamu na moko makwa ona atiri akijuru wa qualification akinjira akihura thimu Dodora branch riu gwituika ngiroke ke muthenya wa Wednesday wira ngiro riu magara we ni ukuona wira tondu mundu awitikio na wamenya riu nirio ndagithire ngikiinuka no ngicoka riu kire Wednesday yo ngikora riu kurehete thina tondu andu aria ndaticire aria thiri aria ndarire kae mutamenya ndire ngira ndahingirio kundu ri ni mori na bakimenya ni wira ndendaga kundu kuriku uguo ni mamenye ndire haria ndi so makindehera thina muno makinja hindi yo ngira watuticire ndu kuhota gututicia riki uguo ndu kuingira riu turi hau ri ni riu akinyingata makinja njehere hakuhi na murango riu rongiuma uguo ri ngai nake ndariaga ngima muthuri we wetagwo mwirigire public relations officer ri aruta wira kuu na nio ndio kuria arutaga wira to twakora kanitha-ini wa Full Gospel no ndwe kuria arutaga wira nie ndio kuria arutaga wira o kiungai riu ayo kaingirite akijuria kareketwe keithire wega ngimwira hindi guku aranda ndi ndimwere horo hau akindora ofisi yake yari ngorofa ya 7 riu ndagithie ngorofa ofisi yake ringi mwana nguthie kona personally ndiuma na appointment ndarigio andu aria kiria aria kuria thi riu nagatwekenywa gaca yu tukerangagia riu akihurira personnel akirwo kwanza rejetereirwo riu trio ndandikirwo kanoti riu ni ucio mwirigi ndandikirwo kanoti ngethirako riu guthira kanoti kau riu wandiaragira watchman ndamoragia karatathi makihingura murango ngikate ngira riu ndagithie ni ndagicokia ngitumwo wira ucio kuria Dodora na ikianjiria kibaroro hau ndenda gukwira ngai no amagania na nikio njiraga andu don't despise the small beginning to gutiri handu ngeta kuruta niguo to ni ndautire ucio na wehoke kumuingi ngitwarithio kahora na ngai akindeithagia nginya ngicoka ngiuma kuu ngithiringia ndikuota haiya ukiuma kuria Dodora ugicukira ho ndikuota riu kuna kuo tugituika riu wira uria muingi muno twarota kuu ri no agucenjia andu meciria mao kuhunjia kiugo kia ngai kuhoya na tuikara kahinda karaiku no tondia na qualification cia kwata kwandikwo wira ri permanent riu ndaikaraga ndio kende kibarua no ndiabutagwo ngai nake kihingurira muthuri umwe etagwo kiragwo ri ari pastor kiragwo ari financial controller of board of Kenya akiwandira potential akinjira he wira haho ngiruta na wira ndurabatara mathomo kana ki ukubatara uhote kuona uhote kwarira andu na mundu ira confidence riu nio athomithirie wira wa kwendia products and supplement athomithie wira wa kwendia supplement ni ndaigua murito muno tondu hindi yo nginyira kiuga githungu ona kimwe ndioi tani twiki atiriri tatwiri atiriri tondu riu twaria nawe thiko ici ri ni njiguaga ukiaria githungu ukumenyera ku githungu ri ni grammar ruga o taruga iria ingi andu no ruga iria yothe ungera kumenya ri fata ukubatara ukona that desire akwenda kumenya ruga iyo tondu nie ona ngiukara yubikana ona kahinda kau wothe ndaturaga ri ndaragio ruga ya Gikuyu na Githweri indi hota communicate ni andu riu na kigatumia ngena interest ya kwenda kumenya githungu ri ni hindi ngai athia Kenya mbatagiria wira-ini uyu ngiambiriria guthie maburi ma nanja ni ma holiday haiya riu ngathie ngende Egypt ringi ndi America ringi ndi ku riu no ngiona atire kengeria gwika atia kumenya uria kiuru kithia githungu no na kira ketoke huthu ukimenya ro hugo tondu mundu ari mugima gwiruta maũndũ ti muhuthu tondu kiagiagire muno nduri ndacokia undu wa that desire ngai akindeithia na ngihota gukimenya na ndiakimenya atĩ ũndũ mũritũ mũno ndekire ũguo ndĩrothe executive level rĩ ndĩndahena ma speech maingĩ mũno mĩcemanio mĩingĩ gũkũ Kenya na mabũrũri mangĩ no hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩrwo nĩ mũthuri tawe tũgere handũ hwainĩ harĩ ha Adam Circuit ngĩkora kanitha yarĩ hau
andu mathomithio Bible school na marathomithio mu Nigeria mu Nigeria uyu ri araria githungu na githungu kiake giyo andu batirake understand tondu ti andu ingi maigua githungu kia Nigeria niguo riu ni akinyia andu akimenya akiona andu batirahota ku understand yu arauga riu akiuga andu aria mataigua githungu ri ni meguthie Swahili service nigetha magatauragirwo na interpreter riu ni rio ndonire gwataurwo guo ri ngiona andu akiukira atumia makirumira andu bataraigua githungu mathi magataurĩrwo no ni ngiuga ndikurumira acio bataraigua nguikara ha thikiririe na hĩndĩ ndĩ kĩu ndaiguaga andũ marũgama andũ mahũra hĩnga hũra no nĩ wĩrĩ ndatwarithia ũngĩthiĩ ũguo tondũ ndamenyaga atĩrĩrĩ faith come by hearing and hearing the word of God no amenya Ngai athire ũguo akĩhingũra ngĩanjia kuuga gĩthũngũ ngĩanjia gũkĩaria rĩu no ndacokia kũmenya gĩthũngũ gĩkĩ ndĩratigagĩrĩire kĩo mũno rĩ ona gĩtibataragia bũrũri maingĩ no niĩ ndĩrathĩnĩka tondũ ndathiĩ kũhe China itiguo andũ marĩa China kenyiha kũrĩa kũngĩaigua mũndũ akenge arabu ũguo rĩ ti ũndũ mũritũ mũno mũndũ kũmenya kĩrĩa arenda kũmenya tondũ batara gwĩkara gũtrust Mwathani na gũcommit mũtũrĩre waku harĩ Mwathani yes good harĩa kĩrĩa kĩangenia mũno rĩ nĩ kũigua atĩ gĩthũngũ nĩ wamenya gũkĩaria na twanaikara nawe na Ngai niĩ ndanage gũthikĩrĩria mũno nĩ njũĩ nĩ ũĩ gĩthũngũ wakĩmenya kwaria kana nginya gũthoma nĩ wahota rĩu niĩ ndirĩ challenge ya maũndũ ma gĩthũngũ tondũ rĩu nakorwo nĩ gwĩthoma akorwo nĩ communication nĩ ũndũ wa nature ya wĩra wakwa no nginya ndĩkĩmenye tondũ ndĩrandiura andũ mĩthemba mĩingĩ niĩ andũ aingĩ ndirana ũrĩa andũ ũtangĩhota gwĩka ona gwĩciria tondũ na ti andũ aingĩ maugaga atĩ ndikĩrĩ mũthomu ona aingĩ manjĩraga atĩrĩrĩ ritũ twareka university mũndũ ahetwo wĩra no matirabe university athiĩte rĩ nĩngoya gathũngũ gau kanini ngoya kau gĩkore kanini rĩu ngagĩkora gĩthomo kĩu kĩ ũgacinyitithania gakorwo na gĩthũngũ gĩaku tondũ ũndũ ũmwe andũ magĩrĩire kũmenya nĩguo maita maingĩ geria kũ-encourage andũ rĩ ndũkanae kwĩhira tondũ umĩte family thĩnu kana andũ athomire kana andũ ekire atĩ ndwaumĩrĩire kũndũ rĩngĩ kũrĩa ũngĩendie kumĩrĩra harĩa wekorera rĩ face the life the way it is na ndũkagĩa na icio gũtirĩ ũkĩgĩũria nĩkĩ kwapenio nĩkĩ wahapenirio wagire gũthomithio nĩkĩ wagire ndũgatirĩ kũrĩ maũndũ wa mĩthemba ĩyo tondũ hĩndĩ ĩrĩa wambia kwĩũria maũndũ macio rĩ nĩ ũheaga mũtũrĩre waku raini ya gũsync na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe either nĩ mũthomu kana ndũrĩ mũthomu either umĩte family nene kana family nini kana environment ihana atĩa it has nothing to do with your progress tondũ mũndũ wothe akĩũmbwo nĩ Ngai rĩ ombirwo arĩ great ũguo mũndũ ena greatness thĩinĩ wake na gũtirĩ mũndũ tangĩ achieve kĩrĩa gĩothe angĩenda kũ achieve in life kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo personal confidence na ũgakorwo we mwene nĩ ũrona kũrĩa ũrenda gũthiĩ ũkorwo wĩtĩkĩtie we mwene mũndũ ũngĩakwĩra we wĩ ũ we wĩmenya wĩ ũ na ndũgetĩkie mũndũ akũ-intimidate tondũ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana thĩ ĩno Ngai amũmbire na akĩmwĩka gĩothe kĩrabatarania in fact ũrĩa gĩthũkagia andũ mũno rĩ nĩ maũndũ ma andũ mokaga gwĩkĩrwo mĩtwe ma gĩthomo tondũ ũrĩa wekĩrwo maũndũ maingĩ mũtwe rĩ original yaku ũrĩa Ngai akũmbĩte ũrĩa settings ciarĩ rĩ rĩu DNA yaku wakora maũndũ maku nĩ macenjirie ũkanjia gũcetwo maũndũ mangĩ rĩu maũndũ macio wagĩcetwo rĩ nĩ mũmbiriti kana ũrĩa wagũcetire rĩ rĩu gatorwo wĩtĩkĩtie mo na nĩkĩo ona bũrũri ũyũ tũkona mathĩna maingĩ mũno tondũ andũ merirwo mũndũ athome agĩe grade njega akagĩa wĩra mwega ũguo rĩ andũ matithomithĩtio ũhoro wa creativity na mũndũ wothe agĩkorwo ena creativity mind ũndũ ũngĩhota ũngĩetha wĩra wage rĩ ndũkiriĩti wĩra waku korĩ gĩtiro kĩoere nĩ wagire na nĩ ũĩ kiugo kĩngĩ kiuga mũndũ ũtekũhota kũruta wĩra ndakarĩ nĩguo na ũngĩaga kũrĩa nĩ ũgũkua ũguo na Ngai ndangĩhenania ũguo o mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ ena wĩra wake wa kũruta o mũndũ eka ũndũ angĩka na kamũrehere kĩumithio niĩ kaingĩra kũũtara particular mbegũ njĩthĩ na mũndũ wothe ũtindaga acũthĩrĩirie nũ kũmũhe wĩra kĩndũ kĩmwe kĩa mbere rĩ weta wĩũria atĩrĩ mũndũ ũcio akũhe wĩra rĩ we arutĩte wĩra kũ one
wanyita tondu o mundu wothe ni agĩũkwo na wĩra wa kũruta na kĩndũ kĩmwe kĩa mbere nĩ kũrutia meciria maku wĩra wĩci nĩ ũkwenda gũkũra kuma level ĩyo rĩ ũthiĩ level ĩno ĩngĩ nĩguo either wĩra gĩthomo kana ndũre gĩthomo nĩguo ta rĩu mũndũ wanjĩtie kaũndũ basic ta no na andũ arĩa mekwo icagi-inĩ handũ ha gũte mahinda maku ũkĩnyua ikombe icio andũ matinda makĩnyua njohi cia ikombe rĩ na gũikara mburoti rĩ ndwĩciria ũrĩa ũngĩka atĩ ũngĩthiĩ ona wanjĩrie ũhande kamũrĩo kamwe ũngĩhanda kamũrĩo kamwe nĩ gegũkũra tondũ kamũrĩo gatu gũkũra gatuĩkaga kwa mũthĩni harĩ gwa gĩtonga no gegũkũra gakũra rĩ ndũkamunye ũhande kangĩ ithe ndwage mĩrĩo ĩrĩ ndũthiĩ ũguo gũkora ngwacĩ nyingĩ mũno haya ndwĩke atĩ ndũrĩmi ũrakorwo nĩ kĩbarũa ũgũre kagũ kamwe kagũ kamwe rĩ ndũreke ciana ituĩke igĩrĩ gathiĩte gwĩ ithatũ ndũcenjie ngũkũ ĩyo ũgũre mbũri ũthiĩ ũguo ũgũre ng'ombe ũgwĩka nĩ wakiriĩtie ũtonga na ndũ atherema ndũrabatara gũtinda ũgĩcaria wĩra na rekei ndĩmwĩre mũtikanete kũhendio nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũcaragĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩra we nĩ wĩcaragĩria wĩra tondũ nĩ ũramenya nginya wĩra ũrabatara na nĩ ũramenya maica marĩa ũkwenda gũikara so the best things to do na nĩguo nĩ ndeithĩtie kĩrĩa mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kũ-face o ũndũ ũrĩa woka wakorwo thĩinĩ wa situation ĩno ũkamenya kũ-face nĩgetha ũrũge nũ ĩngĩ na ndũgetige gũkorwo dormant in mind tondũ kĩagĩtũma maita maingĩ bũrũri ũkora thĩna na andũ aingĩ maikare macũthĩrĩrie gũteithĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa mũndũ we mwere kwaga kwĩmenya tondũ ta rĩu kũratuĩka bũrũri wĩna mathĩna maingĩ ma mawĩra na niĩ ndiũĩ ũguo niĩ njũĩ mawĩra niĩ mũkonda ũngĩenda kũheo wĩra na ngũhe mawĩra merĩ matatũ ma kũruta nĩ ngũkũhe mawĩra tondũ rĩu rĩ wĩra nĩ gũkiriĩtwo kiriĩtagwo na mwathani atũhete creativity mind cia gũtũma mũndũ wothe ũrĩ bũrũri wa Kenya rĩu akorwo akĩruta wĩra moko make na ahote gũkorwo agĩũkĩra regardless economy ũrĩa hana Ngai arathimaga andũ ngĩ igũrũ hĩndĩ economy njũru kana ĩ njega ũguo rĩu kĩrĩa bata nĩ andũ magĩe na personal confidence na mũndũ aface mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ na ndũgatinde ũkĩblame andũ arĩa angĩ ndũgatinde ũkiuga ũkĩblame thirikari ndũkablame mũndũ we ambĩrĩrie we mwene ta kwĩũria atĩ nĩkĩ we mwene ũreka ndũkakwĩrĩa ta thirikari ya gwĩkĩra tondũ thirikari ndĩngĩhota gwĩkĩra ũndũ we nĩ wagĩ gwĩka ũndũ tondũ maica nĩ maku. Ngũcoke thutha hanini he mwanake tũkwaragia nake na njĩra atĩ anake a gũkũ gwitũ matirenda kũruta wĩra matirenda kũruta wĩra mũritũ rĩu atĩ mawĩra marĩa mekuo marĩa mangĩrutwo marĩa twarutaga tene rĩ rĩu mararutwo nĩ andũ a kuma na nja Uganda na mabũrũri marĩa mangĩ. Very good. Mũndũ wa kũruta wĩra kwenda kũruta wĩra mũritũ na to nginya ũruta wĩra mũritũ we mwene wĩbangaga ũkamenya ũrĩa ũkwenda gwĩka kĩ ũkwenda kũruta wĩra taũni nĩ ĩrutĩte mawĩra maritũ mũno nginya kũrĩ marakũndarĩ mangĩra kũrĩa kũruta mũkũrũ-inĩ ũkaheo wĩra nĩ mũndũ mũndũ nĩ mũndũ mũkũrũ ndangĩhota kuona mbeca cia gũkũrĩha no mũrarĩmĩra ndũma no ndũma icio mũrĩrĩaga mũgeka atĩ rĩu ona rũngĩtuĩka mũte mũcatondera mbeca na ũkaruta wĩra ũcio na rĩu rĩ kũrĩa ũru rĩ gũtige mũndũ akarĩa wega rĩu mũndũ we mwene nĩwe ũbanga ũrĩa enda mũtũrĩre wake wĩikare ũgĩkorwo ndũkũhota kũruta mawĩra macio maritũ ma kũrĩma rĩ kana mawĩra macio rĩngĩ ma gũkua mahiga kana mawĩra marĩa mangĩ maritũ ũngĩona maritũ rĩ ndũgerie gwĩkiriĩti kawĩra karĩa ũkwarĩko gakwagĩrĩire. Ta rĩu kwĩ ndĩmwe bwana Mũgĩkũnjũ ndaugire gwĩka research ya kwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ magũthiĩ na wĩra na ndenda gũkwĩra thutha wa gũthiũrũrũkanga na gũtuĩria ndonire bũrũri ũyũ mawĩra maingĩ ona gũkĩra andũ arĩa mekuo na gũtirĩ mũtahe kuona wĩra wake atĩ yes ona mũthenya ndakĩruta mawĩra maingĩ mũno atĩ bũrũri ũyũ mawĩra nĩ maingĩ ũkĩra andũ arĩa mekuo no rĩ focus ya mũndũ akorwo ena wĩra specific arenda gwĩka ũũ na ndakwalifyĩte rĩu no akĩone thĩra tondũ rĩu rĩ arathi gwetha wĩra ũtarĩ ũtarĩ wake no takorwo mũndũ nĩarekererie meciria make harĩ Ngai ũrĩa wamũmbire atuĩke aratongwo nĩ mwathani na akorwo njĩra ciake ciothe nderekeire mwathani gũtirĩ mũndũ ũtangĩona ũndũ wa gwĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩmwe ndekire ũguo
Hĩndĩ ndĩakwendeka ũtuĩria wa kũrora kana mawĩra maya mekuo niĩ ngĩthiĩ supermarket ngĩkora thabuni wa mũtĩ ũgwĩte mbei korwo ithuĩ cigita-ithano ũguo ngĩoya thabuni ũcio ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ wa obici ngĩmwendera kwendere thabuni ũyũ ũrĩo agũrire thabuni ũcio ngĩteng'era ngĩgũra ũngĩ ngĩendia thabuni ũngĩ ngĩthiĩ ngĩendia ũngĩ mũthenya ũcio ũgĩthira rĩ ndendetie mathabuni ma kotoni ng'ima haya ngĩtwarithia ngĩthiĩ ngĩka ũtuĩria wakwa mathabuni macio umaga ngĩthiĩ nginya kwa mũhĩndĩ ngĩthiĩ ngĩmendagia nginya ngĩkinya handũ ndĩragera kĩ factory no tondũ ũyũ tio koringi uguo wĩra ndĩrakũruta rĩ ndendaga gwĩka research yo tuiria maũndũ maya rĩ niĩ ndiathire mbere wĩra ũcio ngĩũtigĩra andũ angĩ ya ndagĩtũrĩinire tũgĩcoka tũkiuma hau aya koguo ũkwambĩrĩria thabuni ũmwe no thi wendia mathabuni maingĩ biũ nginya wĩingĩre factory nginya ũtũrĩ-inĩ andũ rĩu ngĩcoka mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ngĩkora kwĩna kĩ nĩkũraura niĩ ngĩgũra kaburi karĩ kega mũno kaburi gaka rĩ mũndũ akĩnja kaburi gaku nĩ gathaka ngĩmoe kwendia ndĩrendia nĩwamenya agũra kaburi kau ngĩgĩra kangĩ within a short time rĩ ngĩra ĩrĩthondekire mbeca rĩu hĩndĩ ĩmwe he makara metagwo kahawa Sacco mahoma mathondekwo na kahũa ngĩthiĩ ngĩgũra kabagiti kamwe ngĩthiĩ ngĩenderia mũndũ thutha wa kahinda kanini ngĩkirie tikire kahora ndacoke kuona makara macio ngĩmenderia pick up gũtwarĩra andũ rĩu rĩ kĩrĩa andũ nĩ ingĩre mũndũ atĩrĩrĩ ndũgatinde ũgĩikara hau weteire gwetha wĩra ta wĩcirie meciria maku tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai atahete opportunity wone ka opportunity kamũrango gakahingũkĩte nĩ karĩ kũngĩhota gwĩka ũrĩa ũngĩhota na to nginya wĩke ta mũndũ ũrĩa ũngĩ you are not a duplicate you are original na ndũgecirie ta mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo we wĩcirie meciria maku kũringana ũrĩa ũmbĩtwo na ndũgende kũiguĩrwo tha nĩ mũndũ to kĩrĩa gĩtũrĩtie andũ athĩ na bũrũri ũyũ nĩ andũ kwenda kũiguĩrwo tha to the more ũrenda kũiguĩrwo tha no ũraihanĩrĩra Ngai na waiguĩrwo tha nĩ andũ mũtirĩ hamwe na Mwathani nĩguo so bũrũri wĩna ma-opportunity maingĩ na niĩ korwo no ngĩna chance na nĩkĩo hĩndĩ ĩmwe nĩ ndahũra gĩthĩ kĩa mbunge ya Kĩharũ hau nĩ tũgũka botiga nĩ tũgũka hau tondũ niĩ ndarora ngona atĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda gwĩkĩrwo level nĩgetha andũ rĩ mahote gũtuĩka responsible na mũndũ atekũblame mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ o mũndũ nĩagĩgũkorwo responsible na mahĩtia make akorwo responsible na maũndũ marĩa areka tondũ you are what you think you are ũngĩciria wewe mũndũ mũhinyĩrĩku mũno rĩ the more ũgwĩciria ũrĩ mũhinyĩrĩku mũno rĩ no ũgũthira mbere kũhinyĩrĩka ũngĩciria wĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ rĩ ũguo ũreciria rĩ no ũkũhota gwĩka maũndũ as the man thinketh ũguo nĩguo akoragwo ahana ũguo nĩ kaingĩra andũ aitũ arĩa matũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kumania ndagĩka ĩno mũndũ anjĩrĩrie gwĩciria in a positive way na ahota gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ atĩ angĩhota gwĩka kuma tha ĩno nĩgetha ahota kuma level ĩrĩa rĩ na ũndũ ũmwe wa mbere nĩ kũrakara nĩ situation ya mũndũ enayo ũrakare wona warakare situation ĩrĩa wĩnayo rĩ rĩu woya ikinya rĩrĩa ũkuoya ũndũ wa mbere ndũgetĩkĩre kwaria maũndũ ma kũhotora kanua gaku ambĩrĩria kwaria maũndũ ma ũhotani ona akorwo tena ũhotani anjĩrĩria gwĩciria maũndũ ma ũhotani ona okorwo ũtarĩ mũhotani reke meciria maku ũmatune wanjĩrĩrie gwĩciria ta mũndũ mũtongu reke ngwĩre ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo the difference between the rich people and poor people nĩ ũrĩa mũndũ eciragia attitude nĩyo nĩyo ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno megĩe na problem na no nginya andũ marutire wĩra meciria na mũndũ anjĩrĩrie kuona maũndũ in a different perspective nĩgetha ahote kũachieve kĩrĩa enda kũachieve hĩndĩ ĩmwe ngera gũcenjia mũtũrĩre rĩ niĩ ndonire atĩrĩrĩ maica mandĩra ma thĩna rĩ no nginya ndĩmacenjie na nĩgetha ndĩmacenjie rĩ ngĩra kĩndũ kĩa mbere ndĩroria kĩndũ he kĩndũ gĩtagwo association the company ya andũ arĩa ũrathiĩ nao no magwake kana magwakũre niĩ ngĩũĩ ndigũcoka gũthiĩ andũ matarĩ athomu na ndigũcoka gũthiĩ na andũ matareciria meciria ma igũrũ tondũ ndĩramenyete thiria rĩrĩ he kĩndũ nĩ ngwenda kuoyo kuma thĩ nyamba tara igũrũ no ndanjia gwĩciria andũ mena gũkũ thĩ mekũnjokia thĩ ũguo ngĩanjia gwĩkĩra gap
ya kwenda kugĩa na relationship kana geria gutembea na andu aria mari higher than me andu mareciria makiria yakwa nigetha mahote kundeithia niguo muthenya umwe ndekire uguo ngeciria ni ngwenda kumenya andu amakoratwo becari maikaraga atia na he mukawa mwetagwo Intercontinental ona utukana wiri gite ukihingo ngeciria kundu kuona rita na becari ni nguthie kuo nigetha thie njikare kuu na tondu ndiramenya kundu kuu gutiria mundu ro uguo ri nguthie guikara kuo nigetha nyambe nyone andu makoragwo kuu ri maikaraga atia na makoragwo makibehave atia na tondu ndina mbeca kurangire kombe gia cai ndamenyete ungithie kuu no heo tumae twa ndimu no nyuka hata tira mbiro uguo ndathiaga ngakindire tumae twa ndimu na agakinya tumae twa ndimu ngona ucio nĩ minister fulani wahĩtũka ucio nĩ ng'ani wahĩtũka rĩu ndagakĩona kĩ ndathire ngĩthiagĩra ũguo nĩwe ndakinyire nginya ngĩtuĩka member wa Intercontinental ũndũ ndĩrathiĩ gym kũu twatukana rĩu nao kũu gym-inĩ na ngĩtuĩka ngĩthire gũkoma kũu ndĩragera kĩrĩa ĩna weekends ndĩrenda kũhurũka kuo tondũ mũtũrĩre rĩ nĩwe ũndrivaga ũrĩa ũkwenda wĩikare na gũcenjia ũtiko kwĩ raithi no nginya fight na nä kåigua nginya kä rä karä kiuga atä kuma matukå ma Johana Wathania nginya å å thamaki wa igå rå å ng'eng'anagä ra hinya gå tirä kä ndå ngä ora å guo raithi ona å ngä enda gå cenjia kuma thä na-inä no nginya å rakarä thä na ugerä kumanio bå thä niä nä ngwenda gå cenjia maica makwa na ona wanjä ria kwenda gå cenjia anjĩrire nginya gũcenjia kampani yaku akorwo wĩ kũu broti nĩ tũkombe mũnyuaku na andũ a rika rĩaku geria kweherera andũ acio coka mũgũnda anjĩrire kũrĩma kanyamũ gaku ũrakohota kũrugania hĩndĩ ĩyo ndakwĩra twarĩ cukuru kũrĩa kĩraci wa natharĩ nĩ twathomithirio ũhoro wa kũhanda mbembe na mũkebe na tũmĩrĩo tũu ndurugani ũguo kahora tarĩ kũhanda kanyamũ gagakũra ũgakũria kangi ũthiĩ umĩte haha ũthiĩte ũgwĩkũra no ũthiĩ ũkũrĩte no ndũgaikare atĩ wetereire atĩ nĩ ũrĩũka kũruta kũu gĩcagi kana nĩ ũrĩkũruta kũrĩa arĩkũruta we Ngai nĩ akũhete the power ya gũ choose what you want na mũtũrĩre moko-inĩ maku we wĩcirie na wĩũrie atĩrĩrĩ ũkwenda gũikara mũtũrĩre ũcio nginyagia rĩ na ndũkamae kana umĩte kũndũ kwĩna indo kana gũtarĩ na indo kana wĩna mũndũ wa gũkũnyita kana ndũrĩ na mũndũ wa gũkũnyita mũndũ wa gũkũnyita nĩ Ngai kĩndũ kĩmwe kĩa mbere ingĩra andũ akorwo kũrĩ ũndũ andũ mekũbatara nĩ kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ mothe tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaneanire maica makwa he mwathani mũtũrĩre wakwa nĩwe wacenjirie na ngĩanjĩrĩria kuona maica na njĩra tofauti na ngĩona na new turn na maũndũ makĩanjĩrĩria ũguo rĩu ona andũ mauga atĩ mũndũ ahonoka atĩ nĩora kana mũndũ ahonoka atĩ nĩagakĩrĩa rĩu ũhoro ũcio ũkorwo mũritũ mũno thank you rĩu tũgwĩka ũguo tũkũhũmũka hanini nigetha tũgĩcokereria rĩ nĩ ũkũhe cia ũrĩa wendaga kũingĩra mbunge na he mũndũ ũranjĩra mataro macio nĩ mabata mũno nĩ mwanduta ũndũ na atũma wĩtĩkio wakwa wongerereke please geithia wa kang'ara mũno and wish him a happy Father's Day mũrĩa goro na bata etagwo mama Njoki Gathaya Subukia hena mũndũ ũngĩ nake njĩrĩte believe in God always ndona njĩra ũrĩa wĩtagwo geithĩka isana kabisa from Eldoret etagwo Njoroge wa Trocadero ndagĩtarĩ wĩtagwo Mũtua Horore onekeka njĩra mĩtambo-inĩ mũno say hi to Baire and our kids Ian and Esther residing Kawaida they are always they always make my days going and love them so much etagwo ndagĩtarĩ Mũtua Horo happy Father's Day ndagĩtarĩ mũndũ gwĩtwo nyamũ kuma mwena wa mũthuru andĩ mwĩtaga animal nĩ nyamũ ya kuma kũrĩa gĩkondi the kũndũ kĩoĩ gĩkondi na nyamũ akanjĩra ndĩmũgeithĩrie anko yake etagwo Maina Nyongo kũrĩa gĩkondi kĩharo wish him a happy Father's Day asante sana nĩ wega mũno no tũthiĩte na mbere oro wega thank you asante gũtũmũka hanini tũkũhũmbũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Nyangemiro Borakarĩtagwo Kiz Mwaki arũkinyĩra mũthuri ũgwĩtwo Nderito wa Mũnene kũrĩa mwena wa Teto Nyĩrĩ kũrĩa ihithe Nderito wa Mũnene yarĩ super producer wa music gũkũ mũciĩ wa Nairobi no mũthĩ ũyũ rĩ tũngĩmũbatha tũtingĩmwaga Kiz Mwaki Nyangemi Tabotige Dikereria, please.
baby nayo kamweta mami wamwita hania waweta sweetie kayo koragwo na theremende kanwa waiguaga jaria gekumumunya wahingo matoro remero rekanwa marike kisi ugesona miromo kaejeria koragwo na ukikanwa ni darega jaria thukirie mucie niakonyona ndakudunya muthuri yoiraga ngoro jaria gikuhe kisi agiguikagia rurimi karakara utimenyaga jari ne warumeige na niketagwo jari wa kisi mwaki ndungisonoka jari agigwita sweetie ndungisonoka jari agigwita baby noire digagwo nekeria gitumaga miromo yane torite nyama njĩthĩ githe nĩ njeri ũkũmataga rangi rĩrĩa gũikĩtie rũrĩmĩ karakara wa mũtũrani ũkemumunya ũkana tokũrĩte nyama njĩthĩ wakinya mũciĩ tuona mĩromo tũgeciria nĩ watũrera nyuma niakonyona niĩ ndirĩ mũigue ni moto fire kaja watimura akaruri agadirina agatahika agakaira nina iyo miromo aremionaga ariritana akaja watimura negotomana koderito monene agatotwara kareniriri tukone dagetari gikonyo dimogoro naringyudu mwendo arorenderi hare hidete amugudure na dawa ya kogoni ya kuenda ya godidina wendo ajeri witekena didino adutewendo akwangerere wendo bitu para nagera dakame ahinge goro namekanyere ato esa pitu sikiri mairi. Thank you cio mwitaga Nyangemi na rũmbo rwake rwĩtagwo Kisi Mwaki mitambo-inĩ no wendete mũno mitambo-inĩ ya Inooro FM cio wotugino sana twina mheshimiwa Kenda nĩguo tũmwĩtaga Mr. Kenda, karibu sana and again niĩ tũkĩmenyana nawe rĩ ndakomenyire hĩndĩ wendaga gĩtĩ kũrĩa nĩ kĩharũ kana wendaga gĩtĩ gĩaku nĩ kwendaga gĩtĩ kĩa mbunge na ũngĩona mũndũ agĩciria ũhoro wa gwetha gĩtĩ rĩ mũndũ ũcio ndarĩ mũhũtu ni horo wa ma gũgũkinya hakinya ũgeciria rĩu no ũtuĩke mũmbunge rĩu ndekĩte ũguo thutha wa kũrora maũndũ marathiĩ ngeciria ndĩ ngwenda gũtonya parliament nigetha tugerie guthondeka nginya mawatho na guthondeka maundu ma bururi na wira ucio ndautira njira nene muno aggress free tondu riu
ona nda interact na andu aingi muno na ngiteithia maundu maingi muno nginya siasa iri cia mihiriga mingi na hindi ya Kibaki hindi ya Uhuru na ndautuira muingi biu ona agikihuthira tuindo twakwa tuingi biu kuria muingi na muoroto ratumaga thie siasa-ini ri ndiathia gwetha mbeca tondu siasa-ini gutiri mbeca mbeca ni njui njira ya guthondeka mbia acha we uratora siasa-ini gutiri mbeca ithuĩ twĩnĩ kuo mbeca ire niguo andũ meciragia no siasa-ini ri maita maingĩ ri nĩ kũhũthĩra mũndũ athiĩ kũhũthĩra mbeca ciake na mũndũ ũtarĩ na mbeca ri rĩngĩ gũtuĩka rĩa gũkinya handũ atuĩke nginya kuona gatĩ kau rĩ no wĩra tondũ na ndĩraririkana ndahũthangĩte bia tũingĩ biũ na ngĩgeria gwetha gĩtĩ kĩu no muoroto wakwa mũnene rĩ warĩ wahote kuona kana no hote gũtema itemi rĩa gũteithia mũkenya tondũ ndonaga ndĩ na wĩra mũnene mũno wa kũruta ũndũ wa mbere gũcenjia andũ njĩra ya mĩcirĩrie yao tondũ andũ aingĩ ndiũĩ kana nĩ gũciarwo mũndũ hĩndĩ ciothe aciaragwo arĩ negative andũ aingĩ nĩ makoragwo marĩ negative mũno nginya ona meciria-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao ũguo na mũndũ akonaga ta gũtarĩ ũndũ mwega ũngiumana kũrĩ we na hĩndĩ ciothe wakoraga mũndũ rĩngĩ no gwĩcokia hĩndĩ ciothe mũndũ no kuona ũkambia kũrora kĩrĩa ũtarĩ nakĩo na andũ a gũcokeria Ngai ngatho ũndũ ũrĩa harĩa gũkinyĩtie ũkambagĩria o kuona kĩrĩa ũtarĩ nakĩo nĩkĩo ũrenda gũkinyĩra rĩu ndĩrenda kuona kana ũhote kuona itemi rĩa gũcenjia bũrũri na njĩra ya mbere ndĩrenda gũcenjia nayo nĩ gũthondeka ũhoro wa program cia kũhota gũcenjia andũ kũmathomithia tondũ kĩrĩa andũ marabata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ mekũbatara gũthomithio nĩgetha andũ o mũndũ ahote kwĩtĩkĩra na ahote kwĩmenya ndakae kũmenywo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndakae gwĩciria meciria maya marecio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ o mũndũ akorwo na njĩra yake ya gwĩciria we originally tondũ gũkũ gũtirĩ mũndũ duplicate andũ othe mombirwo nĩ Ngai o mũndũ arĩ original no andũ angĩ mendaga gũkobia andũ arĩa angĩ na ngĩonaga atĩrĩrĩ ũnjĩre kana nĩguo kana nĩ tũratwarana nyonaga atĩrĩrĩ ta rĩu ingĩthiĩ handũ hingũre mbucĩrĩ ya ngũrwe rĩ tũkĩnina thikũ ithatũ he gũkorwo na mbucĩrĩ 4 kana 5 ĩni tondũ matira gwĩciria differently wona mũiga mbucĩrĩ nyingĩ rĩ akorwo hauma na customer 10 rĩ mwambagia kũgĩa na customer icio 10 rĩa mũthia mũgũthiĩ mũkora mũtirahũra biacara tondũ mũhũranĩire igũrũ ko tangĩciria wĩke ũndũ ũngĩ different rĩu kĩrĩa kĩrehaga thĩna wa mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ gũkorwo mũndũ arenda gũkorwo arĩ gũtake initiative ya gwĩka ũndũ wake we mwene arenda okobia mũndũ ũrĩa ũngĩ akonekanya mũndũ ahingũra ka M-Pesa ũgakora andũ marĩ taini yake ya M-Pesa akone matatũ ciagũrwo mũndũ akagũrwo matatũ rĩu gũtirĩ mũndũ enda gwĩciria differently andũ marenda gwĩciria na njĩra o ĩmwe rĩu rĩ arĩa matakĩ na andũ rĩ batira mbeca ka batira ũhoti wa gwĩka maũndũ rĩ magaikara hau o makĩroraga nũ kũmateithia no nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩrio tũthikĩrĩrio ũmũthĩ ndũkanaikare ũkĩrora nũ kuma na njĩra nĩgetha gũteithia geria we mwene kwaria na Ngai waku no gerie gwĩciria we mwene o kaũndũ karĩa kanini ũngĩhota gwĩka rĩ wambĩrie gweka tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ whatever you find it to do do it with all your might nĩwanyita rĩu wona weka kaũndũ karĩa ũreka rĩ no geke wĩrutĩire rĩ gũtirĩ handũ Ngai atarĩ kũruta egũkũruta level ĩyo rĩ na gũtwara level ĩrĩa ĩngĩ ũguo nĩ ndakoragwo na muoroto wa kwenda kuona kana kwĩ njĩra ingĩhota gũcenjia andũ no rĩu maũndũ nĩ magĩthiĩ makagũtha mũndũ tondũ rĩu niĩ hĩndĩ ndathiĩ gwĩka siasa rĩ ndieciria atĩ gĩkũrũ maratathi ma gĩthomo bataranagia tondũ nĩ ndaigua ndĩna ũtongoria thĩinĩ waku na no hote kũrehe ũgarũrũku na nĩ ũkũhota kĩrĩma gĩkĩ nĩ ũgũkĩgũithia na nĩ ngũhota gũtema itemi nemo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no rĩu nĩ ngĩthira mbere ũguo rĩ ngĩrealize kana ngĩmenya tondũ ndakĩna ũmenyo ndagĩthiagĩrĩra atĩ nĩ ũkũrindio kuona maratathi rĩngĩ ma basic education rĩngĩ ta form 4 no korwo rĩngĩ wĩkĩte kozi kagima nĩgetha ũkĩheo gĩtĩ gĩake kĩa parliament rĩu na ndakĩrora rĩ certificate ya ndĩreo rĩ wadio ile ya standard 2 nĩ abathi wĩna certificate ya marriage tondũ ngĩkeria mũndũ wa ũkĩhiki so ngĩmenya handũ nĩ ngũrenga okay
no nä ndekĩte ciaca nyingĩ mũno na ngatukana andũ mũno ũguo ũndũ ndonaga rĩu wĩra ũcio mũndũ angĩhota kũũtigarĩra ũguo rĩu nĩrĩo ndonire rĩu ona ũrĩa ngwĩka nĩ njeherere ũhoro ũyũ tondũ niĩ ndikwenda thoni na rĩu ndwamenyanĩte na mĩkora ya ribarori ĩgũthondekera maratathi niĩ nani ũndũ wa wĩtĩkio wĩtĩkĩtie mwathani na my belief na nature yakwa ndigĩte gũthondeka maratathi tondũ I'm myself niĩ ndirĩ duplicate ya mũndũ ndĩ original ũguo rĩu hana nĩguo hana ũguo niĩ ndakorwo ndĩrenda kũhe wĩra ũhe wĩra ũkĩmenyaga niĩ ndirĩ maratathi ndwanyita no tũtigũthondeka maratathi kuma ribarori ũndũ ũmwe ũrĩ hathĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ na nĩ ũtũmaga andũ aingĩ matonya mathĩna-inĩ maingĩ mũno rĩ nĩ maũndũ macio igwo ma maratathi tondũ andũ angĩ mathiaga maka print nĩgetha mũndũ akĩke agĩe na wĩra andũ aingĩ me maobici-inĩ ũmũthĩ ona mahetwo mawĩra macio rĩ mena maratathi na maratathi ma andũ kũrĩa maumire ũguo na mũndũ athiĩ na akorwo performance yake ya wĩra rĩ performance yake ĩrĩ thĩ tondũ we ndarenda kũhũthĩra kĩrĩa original ũrĩa ahana ekwenda gũkobia maũndũ mangĩ rĩu akorwo na ndũrarutĩka ũrĩa wagĩrĩire kũrutĩka so nĩ ũraingĩra nĩ mũndũ akorwo arĩ we mwene wakorwo ndũrĩ na gĩthomo rĩ ndũkende gũtua ta wĩna gĩthomo tondũ na maita maingĩ andũ mateng'eraga ũkona mũndũ nĩ ateng'era gũthiĩ gwĩka gĩthomo ũkaigua nĩakĩrĩa degree ũkarigwo degree ici rĩ iraumana kwaraka ũũ na rĩu nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ magĩte na mathĩna maingĩ mũno no niĩ nĩ ndaugire ndigũthiĩ ribarori ndikwenda gũthondeka maratathi nĩ mũndũ tondũ ũhoro wa marĩ atĩrĩrĩ nyamũ yakwa harĩa Kĩgongo primary school rĩ harĩa ndakinyirie rĩ tiga register kũrĩ rĩ tiga rĩtwa rĩaku rĩngĩoneka register-inĩ ũgĩthiĩ mĩaka ĩyo ya na hau kabere hĩndĩ ĩyo mwathomaga rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ certificate gũtirĩ tondũ agĩkire kĩgaranio gũtirĩ ndirabatara tondũ myself tondũ niĩ tarakenda kwandĩkwo nĩ mũndũ niĩ ndĩ mwandĩkani nĩ andũ nyandĩka ti kwandĩkwo nyandĩkagwo na niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnjĩra atĩ njĩkio tondũ rĩu myself ũguo rĩu kĩrĩa kĩna bata rĩ nĩ mũndũ kwĩmenya na rĩu rĩ ndũgethere maũndũ mangĩ ma gwĩkobia atĩ ũhane ng'ania kana wĩture ũtari be yourself na maũndũ mothe mekũwaki ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩwaka na nĩ ngwĩrio harĩa tũkĩambĩrĩria ndakwĩra Ngai nĩ ahete mũndũ ability nĩguo ya gwĩka maũndũ marĩa mothe angĩenda gwĩka no rĩu nĩ ũndũ wa kwĩlimit limitation cio andũ melimitaga cia kuona mũndũ ndekire ũũ ikwambia kũrora kĩrĩa mũndũ atarĩ nakĩo handũ ha gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ nĩ citũma andũ matirĩ magethera maũndũ mangĩ no niĩ ndaugire ngũkorwo ũguo ndariĩ na thiĩ na mbere kũgocithia mwathani tondũ anything ndĩreka ndĩreka ũndũ wa gũcua rĩtwa rĩa mwathani nĩguo nake Ngai athiĩ na mbere akĩnyongagĩra ũgĩ na nĩ ngwenda kuga atha juncture hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrarelease akorwo nĩ kaũgĩ karĩa Ngai akũhe ũgĩciara na mũndũ kana ũgĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũtuĩkaga kĩrimũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na ũgĩ ũngĩ mũingĩ na nĩkĩo na maita maingĩ rĩ andũ aingĩ matihota kũ progress mũno tondũ nĩ mendaga kũhũndi mũno kĩrĩa mũndũ nakĩo ĩkahana ta nĩ thiri no omo ũgĩthira mbere kũrekereria ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete Ngai athiĩ na mbere kũiyũria na ũgĩ ũguo rĩu kĩrĩa rĩ mũtũrĩre wa mũndũ rĩ wagĩrĩire kũhana ta pipe ya maĩ rĩ ĩkoragwo wĩra warĩ kũburo nĩguo na ũndũ ĩngĩaga kũburo rĩ nĩ ĩgũtuĩka stagnant nĩguo ũguo rĩu kĩndũ kĩmwe kĩa mbere nĩ andũ kũmenya ũhoro wa kũrelease it is more blessed to give than to receive andũ aingĩ ũngĩrora bũrũri ũyũ andũ othe metagĩra kũheo nũ kũhe na ndũreuria atĩrĩ ũyũ ũrakũhe rĩ aheagwo nũ kaĩ wotangĩcaria kuma kũrĩ the source Ngai ũrĩa wakũmbire na nĩ ũheaga andũ indo na nĩ wĩkaga andũ maũndũ kotangĩthiĩ gwetha kũrĩ mwathani ũcio handũ hawetere mũndũ ũngĩ agethe nawe akũrehere rĩu nĩkĩona maita maingĩ kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ andũ nĩ marenda kũhe maũndũ marĩa matarĩ mo handũ ha kũrũgama na maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo menamo na mũndũ emenye we mwene nĩguo na amenye kũrĩa arorete na kũrĩa aumĩte ũguo reke itũra rĩtuge atĩ andũ nĩ mekũbatara o mũndũ akorwo responsible na mũtũrĩre wake
na nigetha uhote kumenya angĩkorwo ndona ũgĩthira njĩra ciagĩrĩire rĩ ndũcenjie ũthira njĩra njega karĩa ũnginya ũtiri ũkĩona mũndũ ũrathiĩ wega ũngĩona maica maku matirathiĩ magĩrĩire rĩ ndutige gũthiĩ ũguo ũrathiĩ ũgarũrũke na wagarũrũka ndũmekona wagarũrũka nĩguo na wanjie gwĩka njĩra ya maũndũ yagĩrĩire nĩkĩo ona bũrũri ũyũ tũrĩ mathĩna maingĩ mũno na moritũ maingĩ tondũ wa andũ gũkorwo mũndũ arenda gũtonga Tang'ania arenda gwĩka Tang'ania na ndũĩ mũndũ ũcio ũrarĩ mũtongu rĩ arutĩte mbeca eku kana rĩngĩ rĩa tekaga agerete rĩngĩ ũngĩathiĩte aiya mbia cia andũ agĩtonga rĩ na we ndũrĩ na opportunity ya gwĩciria rĩ rĩu nĩwona gũthũmbũka mũno ũkĩũrio kũra indo ciaku atĩa na ndũkanagerie kwĩgerekania mũndũ geria gũkorwo arĩ we mwene na ũgerie gũkorwo na initiative yaku nĩguo nĩ wega mũno Mr. Kenda nĩ njũĩ rĩu andũ nĩ mekũnjũria atĩrĩrĩ Mr. Kenda thikũ ici rĩ nĩkĩ ekaga arutaga wĩra ũrĩkũ nĩ ũtwĩrire kumana harĩa nĩ watwĩra rĩu we wĩ mwandĩkani ndũrĩ mwandĩko ĩnĩ mo Mr. Kenda nĩkĩ ekaga niĩ rĩu kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ na ũrĩa ngoretwo ngĩka ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa biacara o ndĩ mwĩri wa mbere ya network marketing nĩ tũkoretwo tũkĩdeal na product cia health na Ngai agĩteithia mũno rĩu nĩ tũkoretwo kĩrĩa mĩaka mĩingĩ tũkĩruta wĩra na makambuni ma China ma kũndũ gwĩtwo South Africa na mangĩ ma kũruta America na mabũrũri mangĩ ũguo nĩ ndingĩririkana ngĩruta wĩra na kĩ na mabũrũri matarĩ international ũguo nĩ ngoretwo here and there travel for the different part of this world na rĩu rĩ thutha ũkira rĩ o ũrĩa ndĩramwĩra ũhoro wa gũtua creative rĩ na gwĩciria mũno rĩ nĩ tũkoretwo wĩra tũkĩruta wega mũno na tũkorwo nĩ wĩra ũngĩhota gũteithia andũ aingĩ mũno no rĩu tũtige twakorwo na company ya Africa tũgĩciria hĩndĩ ĩmwe ũrĩa tũngĩciria tũngĩanjĩria African company ĩhota gũthima bũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ na tũhote gũkorwo tũkĩhota gũteithia andũ kwempower andũ economically mwena-inĩ wa mawĩra mabiacara na maũndũ maingĩ na tũkĩbomu kambuni rĩu kambuni ĩno ĩtagwo Lifelight International na nĩkuo rĩu kahinda-inĩ gaka ndĩ na nĩ kambuni ĩna future nene mũno tondũ tũrafocus nayo thĩinĩ wa mabũrũri maitũ mothe thĩinĩ wa thĩ yothe ũguo we are global company na by the grace of God I'm a global chairman of the company my CEO nĩ wa kuma Kampala gwĩtagwo Uganda is a medical doctor na nĩ tũrainitiate nginya ona akorwo nĩ gũthondeka product tũracio na maũndũ maingĩ na twĩna maũndũ maingĩ mo tũrahota gwĩteithania nĩgetha tũhote kũfocus ũrĩa tũkũhota gũkũria biacara thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma thĩ na our business tũramĩka online tondũ we are in a digital era ũguo rĩu nĩndĩrahota gũkorwo ngĩcommunicate na andũ ona ngĩnetwork na andũ across the world ũguo rĩu mũndũ ũgĩkorwo agĩciria rĩngĩ nĩ egũikara ũguo ndena wĩra wa kũruta rĩ kana gũtirĩ rĩngĩ akĩrehera payslip yake ti njega rĩ nĩ kaba nyonete anyona ndĩmuonie atĩrĩrĩ nĩ atĩ angĩhota gwĩka part time mathaa marĩa akoragwo atigĩtie na ahote kũ increase earnings ciake na ahote gũikara maica mega ta andũ arĩa angĩ haya kũrĩ mũndũ ũngĩ akĩrĩkĩtie thukuru atinda na mbaca agĩthiũka gwetha mawĩra rĩu akande kahinda gũtania atĩ gũtirĩ agĩcaria mawĩra oke anyone ndĩmuonie ũrĩa kwanjĩrĩria gũcenjia mũtũrĩre wake kahora akĩhũra kũhũra mwaka wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ rĩ akorwo nake atoborete maica-inĩ tondũ muoroto nĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno aikara maica mega na ndĩna opportunity cia andũ othe either no kana no mũndũ wothe ũngĩhota gũkorwo no ende ũndũ angĩka wa kũhota gũtũma agĩe na extra income nĩ anyone na nĩ ngũmuonia ũrĩa gũthondeka maica na maũndũ mangĩ nĩkĩo ngwĩrĩ ndĩ mwandĩkani ndi wa kwandĩkwo rĩu ũngerageria rĩrĩ ũngerageria ũrũme waku na ũcamba waku atĩ we ndwendaga kũmenya ndwendaga kũmenya na ndwendire kũmenya wagiginyanire na mũtũrĩre head on nĩ gũthiĩ
Eni